Mheshimiwa Joshua kuma o kũrĩa Murang'a agĩtwĩre Murang'a kwerwo atĩa na kuma gũkĩrega na Mheshimiwa Joshua ũtwĩre ũkoretwo hana atĩa. Thank you bwana Gatonye, na ngĩgeithie mũthikĩrĩria wothe wa baratha na heshimũ arĩa tũkĩrĩ nao studio mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ kũnjĩta gũkũ. Ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana, no ndĩrariũnga matũra na nĩndatũmwo na ngeithi nyingĩ mũno. Wambe wamũkĩre cia mũthuri wĩtagwo Karatũ e harĩa Mũrang'a Ngirogoni, na Sirasha e kũrĩa Mũrang'a thibitarĩ. Etagwo Sirasha? Etagwo Sirasha, nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩheagwo njeci. Kuma kwĩrĩgana no ngĩkoretwo ngĩgĩcera matũra. Sunday ĩrĩa yathirire ndathomire kũrĩa kanitha wa Full Gospel kũrĩa Gatũra, na tũkĩhunjĩrio kiugo kĩega mũno nĩ mũtungatĩri Reverend Ndũng'ũ. Kiugo kĩega mũno. Mũthenya wa Saturday ndarĩ ũhiki kũrĩa Murang'a town, kanitha wa Full Gospel, ũhiki wa mwanake wetagwo Kelvin akĩhikio akĩhikia mũirĩtu wĩtagwo Njeri, na ngũtũmwo na ngei na ngeithi. Kũmakĩte mũno atĩ Kevin akĩhikio. Sawa. By the way, kwĩragwo the man weds, no rĩu gĩkũyũ kĩega nĩ Njeri wahikĩrio nĩ Kelvin. Na kuma hau Sunday ngĩthoma kũrĩa Gĩthĩga. Gĩthĩga nĩ kũrĩa Kangema, Deliverance Church, tũkĩhunjĩrio nĩ mũtungatĩri Reverend Nyingĩ kiugo kĩega mũno gĩa tha cia Ngai, tondũ anga andũ nĩ marabatara tha cia Ngai na ũingĩ. Ũnjĩtĩkĩrie njuge hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte ha gwĩciria ndagwetete wa kũrĩa itũra rĩa Karung'e. Karung'e ĩ kũrĩa Mathioya. Andũ manyitĩtwo maandamana, makĩandamana nĩ ũndũ wa mũndũ woragĩtwo na njĩra yarĩ na kĩriga, na magĩkĩnyitwo nĩ borithi, makĩigĩrĩrwo cira atĩ wa gũtua gũthũkangia, no cira ũcio nĩũrahotire nĩũracokire gũthira. Andũ acio mararekererio, tũgagĩcokia ngatho tondũ ngwĩciria nĩtwathikĩrĩirio, na waziri wa youth Mheshimiwa Manoah Gacuca nĩarateithĩrĩirie mũno wa ũhoro ũcio kinya gũkinya hau. Bwana Gatonye, kuma kwĩrĩgana hĩndĩ ĩyo twĩrĩganĩte, ũngĩthi kanitha, na makĩria mũno kanitha ĩrĩa ta ĩrĩa wakiri wa Home mathomaga, ona ikonya ngwĩciria thiaga kanitha icio ciĩtagwo cia mũtaratara, kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkerwo nĩ hĩndĩ ya mahoya ma kĩrĩndĩ kana mahoya mangĩ, na ũkona mũndũ akiumĩra kũrĩ ũrĩa ũhoyagĩra bũrũri, ũrĩa ũcio ũngĩ akahoera bamĩrĩ, ũcio ũngĩ akahoera ciana citũ. Kahinda kau kararĩ na hau kabere, mũndũ arũngama kũhoithia na nderĩtwo, nĩ ũraigua agweta akĩhoera thirikari, akagweta president na rĩtwa, akagweta deputy president na rĩtwa, akagweta maminista, akagweta governor, onokorwo minister ndagũkũgweta othe na marĩtwa. Ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ maita marĩa hungurĩte kanitha-inĩ, gwakinya mahoya ma kĩrĩndĩ, andũ nĩ maretigĩra kũgweta marĩtwa. Ũraigua mũndũ auga nĩ tũrari mwathani ũkĩririkane thirikari, agakinyia hau. Ndikĩũĩ nĩkĩ, na kaũndũ kau no twakonete harĩa 2017 twarũga 2018, mahoya no macenjirie gĩthemba o kĩu. Ndikĩũĩ. Ũngĩkĩringithania tatika kwa ndũĩ, ũngĩringithania 2018, tondũ nonire nĩ macenjia na rĩu nĩ macenjia rĩ, ũrona karĩ kĩ waringithania nĩ macenjirie na nĩ macenjetie? Ngwĩciria ateti nĩ makũbatara mahoe ũgĩ nĩgetha mamenye nĩkĩ gĩatũma Wanjikũ aigue guoya wa kũ-mention kinya rĩtwa rĩao kũrĩ Ngai, tondũ mahoya mahoyagwo kwĩ Ngai, ti kwĩ mũndũ. Nĩ guoya kana nĩ thithi? Guoya na thithi na ngunyĩrĩrĩ. Thank you, bwana Gatonya. Ngũkwĩra gĩtũmi. No kĩũria kĩega andũ meyũrie nĩkĩ gĩatũma no akĩra rĩu gũtingĩgĩtuĩka atĩ andũ othe nĩ merĩtwo mũkĩhoya mũtikagwete rĩtwa rĩa mũndũ. Ngwĩciria andũ merĩtwo atĩ mũtikawe. Kĩrĩa gĩatũma gũthiĩ ũguo rĩ, na niĩ ndĩrarigwo. Ũrarega. Ũhoro Reke tũthiĩ ũhoro ũcio nĩ ũramakia. Kwĩ maheshimiwa maitho ma bũrũri. Bwana Joshua, ona itanamba kũgeithania, kengwĩre gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ meke ũguo. Kĩrĩa kĩratũma andũ mage kũgweta marĩtwa ma politicians makĩ mahoya-inĩ, they are no longer sure kana ũrĩa twĩrĩtwo kanitha-inĩ tũhoyagĩre andũ ega kana nĩguo marenda. Rĩu koguo makaga gũkĩgweta. Anyway, geithĩkai rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wothe wa Kameme kayũ ka mũingĩ, ona mwĩroreri through Kameme FM official, kũrĩa guothe mũrĩ. Twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na gũkorwo twĩ gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũrore maũndũ ũrĩa mahana. Mwamũkĩre ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Kiambu, mũgeithĩtio no mũthuri ũyũ tũgeithagia, mũthuri ũyũ kũheka gĩtĩo gwĩtwo Richard Itho wa Mwai, na mwarimũ Njane, mũkageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo engineer Rimui, Gibson nĩ amũgeithia, Gibson Mburu nĩ amũgeithia. Sunday ndarĩ kanitha kũndũ gũgwĩtwo Holy Trinity, ACK ya Holy Trinity harĩa Kameno, harĩa opposite Ananas Mall, na nĩ twageithirio mũno mwĩ baratha. Mwamũkĩre ngeithi cia mũtungatĩri wĩtagwo Agnes Mũnene Twageithĩka na mũthuri mũno. wake nĩatũhunjĩirie. Twarĩ harambĩ hau, ndatwarĩte mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Jose, na ngĩgĩtũmwo ngeithi. Ngĩcoka ũguo ngĩcokera Ruiru, mũkĩgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Get More Investment kũrĩa Ruiru na coro wa Green Spot. Na nĩ tuonanire na andũ. Handũ twathire kũrĩa ranji nĩ tuonania na andũ marĩ a Mũrang'a, na andũ a Mũrang'a tau marĩ aingĩ, nĩ mandũmire na nĩ ũmũthĩ nĩ gũkena rũcinĩ rũu ũmũthĩ tondũ twĩna andũ erĩ a Mũrang'a. Na andũ a Mũrang'a mandũmire makĩnjĩra wathiĩ baratha tondũ no tũremwo nĩ gũkinyĩra women rep witũ, twĩna message ĩmwe tu tũngĩenda ũmũkinyĩrie through mĩtambo, na nĩ message ya kũhera. Andũ a Mũrang'a makĩnjĩra nĩ maherete mũno kwĩ women rep wao, na ndĩmũhoe mũhera on their behalf, na nĩ mamenyete mahĩtia mao marĩa mekire, na maranjĩra matigacokera mahĩtia mau rĩngĩ. Manjĩra nĩ mamenyete mahĩtia mao marĩ o manini tu, o gwĩtĩkĩra kũmũthura. Rĩu koguo nĩ maherete okorwo ũguo nĩmo marĩ mahĩtia mao na matigacokera rĩngĩ. Ĩĩ, ũguo rĩu nĩguo Mũrang'a manjĩrire. Rĩu niĩ to ndũmĩrĩri ndagĩkinyia. Nĩ eragwo mjumbe hauawi. Ĩĩ, niĩ mũndũ ndũngĩũraga mũndũ Mũtũmwo, wa nginya ndũmĩrĩri. Niĩ andũ a Mũrang'a manjĩrire atĩrĩ, niĩ ndĩmahoere mũhera tondũ rĩu mahĩtia mao marĩ o mamwe tu, o gũkĩra atĩ nĩ gwĩka atĩa, gũthiĩ kũmũthura. Na rĩu nĩ makĩherete na matigacokera rĩngĩ. Nĩ ndagĩkinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Njuge kaũndũ kamwe ka very interesting, kiumia kĩu nyonete nĩ ngoretwo ngĩthiĩ thũgũrĩ-inĩ cia maũndũ maingĩ, na he kaũndũ kamwe ũragwetete ngathĩti-inĩ kana kararĩ ngathĩti-inĩ kiumia gĩkĩ, atĩ Kenyans mathĩnĩte to the extent marizotete rĩu kũiya. Ngathĩti ya Monday. Ĩ, ngathĩti ya Monday, atĩ Kenyans mathĩnĩte rĩu, the economic activity rĩu andũ mambĩtie kũgĩa nayo ĩ ĩretwo kũiya. Na ũngĩrora andũ arĩa ũrĩa andũ marahũra biacara ũthiũrũrũke, in most businesses he kaũndũ kamwe very unique notĩte kũrĩa guothe ndĩrathiaga ngarĩha na kĩndũ gĩgwĩtwo paybill kana na till, ũrathiĩ ũkerwo ndũmĩra. Or send money. Send money. Andũ nĩ meheretie nyamũ ciothe cia Ũtũme namba-inĩ personal. Ĩ, ndũmĩra namba-inĩ yakwa. Ithuĩ ti niĩ ndakwenderia, ndũmĩra arĩ niĩ. So you'd imagine gains iria ciothe tũngĩinĩte cia ũhoro wĩgiĩ mbeca na transfer ĩrĩa ya mbeca kuma cash gũkinya nginya haha nĩ iraerũndwo nĩ magoti na andũ gũkorwo nĩ mahatĩrĩrĩkire mũno kona ciarĩhwo na paybill nyingĩ ũgĩthiĩ kũruta nĩ mbeca ingĩ na kĩ na magoti kũingĩha. Rĩu andũ macokete njĩra iria cia tene, rĩu maranjia kwĩra ndũmĩra kana okorwo wĩna cash nengera. Icio nĩcio njĩra iria andũ macokete. Na ngĩgũkũhe kanyamũ ka withdraw. Na ngĩgũkũhe kanyamũ ka withdraw. So basically ndageria kuga atĩrĩrĩ, indicators ciothe cia ũrĩa economy ĩkoragwo ĩgĩkũra ĩ ciothe ironania nĩ gũcoka tũracoka na thutha kiuchumi. Mũthiũrũrũke wa mbeca na circulation ya mbia rĩu gũtirĩ. Nĩ mbeca iria cira circulate nĩ iria tũraigaga ũhoro wacio cia money laundering, na mbeca icio ciacoka cia circulate igacoka irathiĩ ikaima nja ya bũrũri. Koguo within ithuĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ gũtirĩ na mbeca irathiũrũrũka, na nĩkĩo andũ aitũ marizotete kũiya, marizotete gwĩka maũndũ ma waganu, tondũ andũ angĩ rĩu nĩ kuona atĩ no nginya gũkĩrĩo. Nĩ kwagire mĩaramano, kambuni nĩ kũhingwo irahingwo. Actually kambuni ihingĩte in a record way na ingĩ kũbuta andũ na kĩ o tũkirĩte oro ũguo tũkĩndira na maũndũ maya ma ũteti gũkũ, but andũ aitũ nĩ ahatĩrĩrĩku mũno na maũndũ nĩ mathiĩ magĩcenjagia. Kau nĩ kaũndũ kamwe nũtĩte atĩ ũhoro wa kĩrĩa M-Pesa, paybill na till, rĩu andũ maraiga withdraw hana kana Ona cash. Nengera kaci kana ndũmĩra thimũ-inĩ yakwa. Ũguo nĩguo kũhana. Amenye rĩu thikũ ici nginya gũtũma ũgũtũmĩrwo thimũ-inĩ yaku, nĩ mĩtambo yothe ya KRA nĩ yohithanĩtio na mĩtambo ya ta ũtungata ta wa M-Pesa. Nĩ kuga nginya tũbeca twa twaingĩra twĩ twaku personal nĩ tũronwo. Koguo maũndũ ta ma means testing, nĩgetha ũmenyeke nĩ mbeca irĩkũ ũraruta ta mũtaratara-inĩ wa SHIF, ũrĩroragwo nĩ mbeca cigana cingĩra thimũ-inĩ yaku circulation, na he kanyamũ gakoragwo ge ga gũtara mbeca iria ciothe cikoragwo igereire thimũ-inĩ yaku. Ũgĩthiĩ ũkarore na mbeca icio ndũrĩ nacio, mũndũ aiguaga kũgũrũka tondũ ũroneka arĩ mbeca nyingĩ. Rĩu he mũndũ ũrĩkwĩraga ona kũndũmĩra ndũkandũmĩre. Getagwo M-Pesa Ledger. Kana M-Pesa Ledger, ũngĩthiĩ ũkarore gũtirĩ kĩndũ kĩmakĩria mũndũ gũkũ thĩ ĩno ta kau warora mbeca iria na nĩ ĩrĩ kaũndũ karĩrĩ ga tendency harĩa ũrĩhaga mũno ĩ gakuonia haha ũrĩhĩte mbeca, ũrĩhĩte mbia cigana ũna. Ĩ, nĩ Wahota gũthiĩ ũkore handũ ũhurũkaga rĩu we ndũtaraga, ũthiaga oro mũthenya ũgatũmĩra kĩndũ kĩnini. One. Ũcoke ũkore mweri ũmwe ũtũmĩrĩte 144,000. Ũkaigua kuga. Ũkaigua to kuga mbu. Rĩu warorwo means testing ĩgĩkũhe mũndũ ũrĩkwĩra ndũkandũmĩre tondũ rĩu nĩ ũgũtũma mbeca iria cienagera thimũ-inĩ yakwa cingĩhe. Haya, tũgeithio nĩ mũheshimiwa Gĩkama wa Mwaũra getha tũrĩkie na wakiri. Wakiri, ndĩrenda kũrĩkia na tũhe kĩũria ndĩrenda gũkũria. Ah, niĩ Gatonye nĩ ngenete nĩ gũkorwo haha kĩroko kĩa ũmũthĩ na ngakena nĩ kuona mbura nĩ ĩkinyĩte thĩ rĩu. Koguo bũrũri ũyũ tũngĩkorwo na hũni tũtikoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Ah, bata nĩ gũkorwo nĩ tũrahũna, no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ũmakĩtie. Na nĩ ngwenda gũthathaũrĩrwo nĩwe tondũ nĩwe ũrikaga magathĩti-inĩ deeper than I do. Haha ha inflation gũkorwo ĩ 2.7% with the dynamics cia economy ũrĩa ĩhana rĩ, hau nĩ hekwenda gũthathaũrwo o hanini tu atĩ twĩ 2.7% in as much as inyanya nĩ irakĩgwĩte na rĩu nĩ twagĩcoka kĩmera kĩrĩa ningĩ cikwambatĩra. Tũngĩrora wega rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthathaũrĩrwo the 2.7 percent tondũ nĩ kĩndũ kĩagwa na rĩti ĩngĩ ũrarigwo karĩ kĩ gĩekĩka twakinya harĩa twakinya. Wa kerĩ, nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Majuice, ũmwe witũ, na ũmũthĩ anjĩra athiĩ moro atĩ nĩ atuĩkire maitho, magũrũ na kĩndũ gĩgwĩtwo matũ. Matũ ma kũrĩa Naikuru. Rĩu nĩ ateng'eragetwo Naikuru. Ũmũthĩ athiĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ andũ marutĩtwo mũtitũ 1988. Koguo athiĩ kũrĩa moro na njĩra angĩkinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Naguo wa gatatũ, ndĩna kĩũria haha. He mũthuri tũkaga nake wĩtagwo Mũtonya. Mwathiĩ kũhũra mũbira rĩ, kaĩ mwathire nake kũ? Tondũ ũmũthĩ tũtirĩ nake. Nĩ maybe nĩ egũtwĩra, no agĩikĩrie ũmwe witũ ndũmĩrĩri atwĩre kana e sawa, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Twĩre ndũĩ nĩ arokagĩrwo. Ĩ, naguo wa mũico rĩ, Agaikio kinya. Naguo wa mũico rĩ, harĩ na riboti yarehetwo haha nĩ mheshimiwa Ikonya ĩgiĩ ũkunderu wa maratathi ma taitũ, na akorwo gwĩ kĩndũ kĩna thĩna thĩinĩ wa mawabici ma mĩgũnda nĩ maratathi, na nĩ rita rĩa mbere ku ona hĩndĩ ya Moi gũtirĩ kwaga maratathi ta macio. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ hihi nĩ macini tũrenda kũrehe njerũ ĩ, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kĩũndũ kĩu gĩa taitũ nĩ kĩrarehe thĩna mũno, and hĩndĩ ĩno ti ĩrĩa ya tene atĩ mũgũnda no bamĩrĩ yathiaga ĩgĩka succession na maũndũ marĩa mangĩ, no nĩ kũrĩ kambuni cia wendia wa mĩgũnda iria trust yao nĩ rĩrĩ nĩ tũraheana taitũ. Rĩu ihinda rĩrĩ mena ihinda iritũ tondũ matirĩ na function kana matirĩ na ũndũ ũcio wa kũnengera mũigithia taitũ. Rĩu mũigithia nĩ araga kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na kambuni ĩno yendagia mĩgũnda. Koguo no njũrie Alice, tondũ nĩ aracokeirie mheshimiwa seneta wa kũrĩa Murang'a wĩtagwo Nyũtũ, araiga sawa, twagĩkwĩra tondũ ũkĩrĩ sawa, maratathi kĩrekereriei magĩkinya wabici ciothe cia mĩgũnda, tondũ wabici iria ciĩ Kiambu County, wathiĩ Machakos, iria ciothe irigicĩirie itũũra rĩa Nairobi ciĩna thĩna na maratathi macio. Nĩ mateta makoretwo meho. Yes. Haya, wakiri, tũgeithie na tũrĩ o hau kaũndũ gĩkama gweta, ũnjĩre we wacũthĩrĩirie, tondũ gatiba nĩ gĩtarĩirie atĩ andũ nĩ megũthiĩ kũhũra mũbira, no mũbira ũcio ũkaharaganio hihi tondũ he mũndũ ũreciria mũtiagĩrĩirwo gũkorwo na mũcemanio kũndũ gũkũ, gũkũ nĩ gwakwa, mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩka maũndũ mangĩoneka karĩ ma gũka gwĩka campaign. He mũndũ ũtarĩ comfortable atĩ nĩ ũkũigua he mũndũ ũrenda gũthiĩ kanitha, no mũhunjia nĩ egũkorwo rũcinĩ rũu akerwo ng'ania ndagoke kanitha gwaku, na tũtikwenda ũhoro ũcio tondũ mũndũ ũyũ gũka kanitha nĩ maũndũ waigua maũndũ maya. Thengiũ mũno, nĩ ndamenya kĩũria gĩaku na gĩtiroima wega nĩ ũndũ harĩa gĩgũkinyĩte. Reke nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Othaya, acio nĩo makorwo marĩ kahinda ndoka gũkũ, acio nĩo makorwo marĩ mũno mũno meciria-inĩ makwa, kuma mwena wa Karĩma Cinga, iria-inĩ, gũthiĩ o kũrĩa gwitũ Mahiga, mwena wa Munyange, na kũu gũikũrũka kũrĩa Gĩtũiga, kũu nĩkuo gwitũ. Ngeithie andũ acio othe, ningĩ nĩ mathikĩrĩirie, makorwo matũthikĩrĩirie wega mũno o kĩroko o kĩroko Wednesday. Ndĩmere gũkũ nĩ kwega na nĩndĩramenya ona kũu nĩ kwega, na tũthiĩ tũnyitanĩire ũguo tũnyitanĩire. Na njoke njuge ndaigua ũrĩa mheshimiwa Ikonya oiga nĩ harĩ andũ maratũma ndũmĩrĩri kuga akorwo nĩ harĩ mahĩtia mahĩtĩtie, macio ma gũthurana nĩ mahĩtia, na nĩ mwena witũ haha wa Mount Kenya ndũmĩrĩri ĩyo nĩ nyingĩ mũno atĩ nĩ twahĩtirie na nĩ twahoya mũhera, nĩ angorwo nĩ twagũthurire, nĩ twahoya mũhera. Ona nĩ ndĩronire MP wa haha haitũ mwena wa Nyĩrĩ taũni augĩrĩirio nĩ andũ hau ũguo thoko-inĩ, okĩte kũmarĩria akoigĩrĩra, tondũ thikũ ici gũtirĩ ũrĩa ũrarekwo ahutie thĩ. Aracoka arathiĩ mĩtandao-inĩ aroiga atĩ icio nĩ goons ciratũmĩtwo. Rĩu ona goons icio nĩ cikũhoya mũhera, cigakorwo nĩ twahĩtirie nĩ gũgũthura, ona ithuĩ nĩ twahera. Reke njoke haha ũrauga ũhoro wa football. Ndathikĩrĩirie mũno ĩkĩbangwo gũkũ, rĩrĩa njĩrĩga kahinda kangĩ gũkũ, ngĩigua ĩkĩbangwo mũno haha nĩ athuri makoragwo haha nginya bwana Kĩengei. Bishop kĩbango wega mũno na ngĩigua nĩ gũgakorwo na mũbira kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ, ndikĩũĩ nĩ ha wega mũno, Gĩkũyũ ndikũĩ wega, na ngĩigua gwatuĩka nĩ na ngĩigua ũrĩa kwabangwo ngĩmenya ũcio mũbira ndũgathiĩ na mbere. No, Nakorwo no no nakorwo nĩ wamenyire. Ũgathiĩ na mbere ũkaharagana biringi ya mũico yahuhwo, na ũguo nĩguo ndĩrerwo nĩ gwathire, atĩ biringi ya mũico ĩkĩhuhwo yahuhanĩirio na ya borithi. Mũthiĩ ya referee yahuhirwo na ya borithi hamwe, mume mũthiĩte, tondũ ona andũ matiakĩrekirwo macemanie kana kĩndũ ta kĩu ũguo. No reke njuge atĩ kĩũria kĩu kũnjũragia, bwana Gatonye, ũngĩgakinya handũ wone mũtongoria wothe, tondũ mũtongoria wothe ta Gatonye ũngĩambĩrĩria gũtongoria, andũ makorwo mena trust biũ nawe, trust, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩnene thĩinĩ wa ũtongoria ta andũ magwĩtĩkĩtie na magakũhe trust. Rĩrĩa Mwai wa Kibaki arũgamaga gwitũ haha Othaya, eraga andũ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũgoka kũbinga gũkũ rĩ, mũtikanagerie ona hanini kũmũikĩria ihiga, tondũ andũ nĩ wambere ũngĩabingire Mwai wa Kibaki, andũ nĩ mathiaga gwaku makambĩrĩria kũharagania indo gwaku, nginya kũrenganga indo gwaku mũciĩ. Ameraga wega mũno, ndikanahutie mũndũ, mũtikanagirie arũgame eke ũteti wake, tondũ nĩ akoragwo akĩmenya ena trust na faith ya andũ mamumĩte thutha. Gatonye, ona ũngĩarũgamire ũbinge Mwai wa Kibaki, wacindagwo na 88 or 90%. In fact, mũndũ wacindirwo na 90% almost, tondũ Kibaki ona arũgamire maita merĩ unopposed twice. Ũngĩgakinya handũ wambĩrĩrie kuona mũtongoria wa itũra rĩu kana mũnene wa itũra rĩu nĩ ambĩrĩria kũharagania thũ ciake, ĩgũcingatithia, ũcio nĩ mũthiru. There is nothing more I can tell you other than that. Ngwĩra ũcio nĩ mũthiru. No ũngĩgakinya wone nĩ ambĩrĩria gũtuĩka nĩ arahũthĩra rĩu borithi na instruments cia power cia thirikari, rĩu nĩ kuonania ona power yake we mwenyewe ndarĩ, rĩu no athire akombe kũrĩ thirikari, na thirikari ĩkoragwo ĩrĩ very faithful. Ĩngĩona handũ ũrenda ĩgũteithie kwehereria thũ ciaku na kweheria thũ ciayo rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ very active handũ ta hau ũguo. No nĩ rĩrĩ, nĩ hau nĩho andũ ta andũ a Gĩkũyũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria, mageciria atĩrĩrĩ, okay, mũtikahũra mũbira gũkũ, kana mũrĩhũraga mũbira ũrĩkũ? Mũbira ũrĩũkaga ũrĩ branded atĩ ũyũ nĩ mũbira wa mwena ũrĩa na ũyũ nĩ mũbira wa mwena ũyũ, nĩguo ũkũhũrwo, ũyũ ndũkũhũrwo. Maũndũ ta macio nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩciria inyuĩ, bwana Gatonye, andũ a haha Gĩkũyũ na andũ arĩa angĩ a itũra rĩrĩ ritũ, tondũ macio nĩmo megũthiĩ na mbere. It is very unfair, it is unfortunate. Freedom ya constitution ĩkoragwo, constitution ĩheanĩte freedoms nyingĩ mũno, expression, freedom of association, freedom nginya mahoya maya maragiranio, freedom of worship, nĩ irũgamĩrĩirwo nĩ katiba mũno ĩno twahĩtũkirie 2010, na nĩ kaũndũ ũtangĩthiĩ ũkagate, ũtangĩkagarũra. Mwanaheana notice yanyu kũrĩ borithi na thirikari, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩcemania with all the freedom, as long as mũtigũthũkia freedom ya andũ arĩa angĩ. Na ndigwĩciria mũkĩhũra mũbira Gatonye kĩharo kĩa mũbira kũrĩ mũndũ mwaugagĩrĩria kana mũgathũkia wĩra wake. That is all what is required. Aya. Rĩrĩ mũbira ũcio, tondũ nĩ ndatũrũmĩrĩirie ũhoro waguo ĩ, wokĩtwo nĩ andũ mena nginya ciana. Ciana ciarĩ nyingĩ mũno. Ciana ciarĩ nyingĩ mũno, warĩ mwago. As in, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wabangĩte atĩrĩrĩ nĩ kũrĩgĩa ũru. Mũbira warĩ ũhũrwo, iheo iheanwo, mũtu ũheanwo, andũ mainũke. Ona mũtakĩngĩ yũkĩte na ciana ciake, ona mũtonyo ũcio arĩ na mwana wake, andũ othe marĩ na ciana ciao. He kĩndũ kĩho kĩrekwo na mostly mũndũ ũrĩa ũratũmĩra nyamũ ĩyo, niĩ ndikoragwo na thĩna ũcio mũkoragwo naguo, nĩ icũng'wa. Problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩnjĩra atĩ hierarchy ya borithi, atĩ ũnjĩre IG wa bũrũri ũyũ nĩ ũyũ ũrĩa gwathiaga Gĩkũyũ mũthenya ũcio, nĩ mũndũ ũrageria gũtũmĩra hinya wake ĩ locally, akamobilize thigari iria ci itũra rĩake, agacitũmagĩra na gũciguohia na rĩngĩ ona kũintimidatithia angĩ nĩ kũmũtransferithia kana kĩ, nĩgetha ũhotage kũmanipulate maũndũ ground ũrĩa ũkwenda. Na in fact, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ kĩndũ kĩũru na gũtirĩ sign ya mũndũ ũthirĩte na agathira biũ ta mũndũ ũrageria kũ intimidate kana kũ force his way ngoro-inĩ cia andũ. Andũ marĩkania nawe nĩ marĩkania nawe, na wĩtĩkĩre nĩ marĩkania nawe, etha ũndũ ũngĩ. In fact, kũma intimidate tiguo wega. Ona ũngĩenda andũ makwende ĩ, hau marehagĩrwo mũtu ĩ, ũngĩokire na nyeni. Ai, andũ kana nyama ĩ, andũ makĩone atĩrĩrĩ, ĩ, atĩ ũkĩrĩ na kaũndũ kangĩ kĩ extra. Ũkire na gĩtoero. Na gĩtoero, no ti kũ intimidate andũ. Na reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ruga ĩno, intimidation yambia ũguo kuma matũra-inĩ, nĩkĩo ũraigua tũrerwo atĩrĩrĩ, ona mĩcemanio tũtigatũngane na tũtikaine nyĩmbo citũ na tũtigeke atĩa, nĩ kũguoyohio. Ndera mũgĩkũyũ wothe harĩa hothe arĩ, na mũtikamake, nĩ tũregei kũguoyohio, nĩ tũregei gũcokio kũrĩa katiba ĩno yatũrutire gwa kũigio terwo. Those are the gains that we've had over time. Tũkĩgĩa na katiba ĩno njerũ, kĩndũ kĩmwe yatũreheire kĩnene mũno is a freedom of expression, freedom of speech, freedom ya gwĩka maũndũ mau, as long as ũguo wakiri arakwĩra haha, ndũrahutia right ya mũndũ ũngĩ. As long as you within your right, tũkũina nyĩmbo iria tũkwenda kũina citũ. Tũrĩtũnganaga kũrĩa tũkwenda gũtũngana tondũ nĩtũhetwo mĩtaratara ya mũtũnganĩre na tũgaciraga maũndũ maitũ ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ. Ĩ nĩũĩ last week Friday kũrarĩ na Kalenjin night. Kasudi amĩrehete live. Nĩwaga he mũndũ ũraria ũhoro ũcio? Nĩ ũronire president arũgĩte? Niĩ ona ndiugaga no arũge ũguo kũrĩa Thamburu. Samburu, yes. Na makĩrĩa nginya nyama kĩrĩa kũrĩa culture ici cingĩ ciothe matũngana meke maũndũ mao, gũtirĩ thĩna. Mũndũ ũrĩa mũru atũngana eke maũndũ make ĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Reke ngũ-correct hau, Gĩkonya, njuge atĩrĩrĩ, ona thĩna ndũrakorwo andũ arĩa angĩ. Ta rĩu mũngĩcemania gũkũ Gĩkũyũ, tuge twĩna Kikuyu Cultural Day gũkũ Mount Kenya, andũ a mĩena ĩrĩa ĩngĩ matigũtũhũra. Andũ arĩa maratũhũra nĩ a gũkũ gwitũ. Ũkoragwo atĩrĩrĩ, Oh, andũ anyu. the locals, the MPs, Very good. the leaders aitũ enyewe nĩo mararehe. Nĩwonire anake macemania haha magetwo mũngĩkĩ, na metirwo mũngĩkĩ nĩ leaders arĩa mathurĩte gũkũ Mount Kenya. Ona rĩu ona andũ arĩa angĩ nĩ kũmenyithio mamenyithagio, meragwo atĩrĩrĩ, aya nĩ mũngĩkĩ. Ona nĩ mariganĩirwo mũngĩkĩ nĩ thũĩ, mararirikanio nĩ leaders ao, na hau nĩho thĩna witũ wa gũkũ Mount Kenya, bwana Gatonyo. Na wambĩrĩirie. nĩkĩo kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ ũguo ngũrĩkĩrie ka mũico, mũndũ ũyũ ũroka kũ intimidate ĩ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩtwara, ndarĩ na hakiri njie nacio. Kĩndũ kĩrĩa nakĩo no rĩrĩ, no point ya atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩrangũrũgamĩrĩire kũrĩa, ona nĩ niĩ ndĩrahahithia andũ aya. Kĩ kĩu nĩkĩo athiaga kũ negotiate nakĩo metha-inĩ, kĩrĩa arenda na kĩrĩa gũikia mũhuko. Ĩ bargaining power yake ĩkoragwo ĩrĩrĩ, ona kĩrĩ niĩ ngũhaithagĩria andũ kũrĩa ground. No bwana Aya. Bwana Gatonye. Yes, Mheshimiwa Joshua. Na second nini, history nĩ repeataga. 2007 hĩndĩ ĩrĩa Mwai wa Kibaki mũnini wake arĩ Mudawoli. Na hĩndĩ ĩyo Mudawoli arĩ MP wa kũrĩa Funyura. Aoire gĩtĩ kĩu thutha wa kijana wa Marwa gũkua. Gĩthurano gĩa 27 gĩa 2007 nĩ ũngĩkĩririkana, kura ciatarwo kwarĩ na breaking news nyingĩ mũno cia bigogo a siasa arĩa magũire, kinya atĩ ũrĩa warĩ vice president nake nĩ ateire gĩtĩ gĩake kĩa MP. Ona ngwĩciria hĩndĩ ĩyo norĩo kũrĩa Kĩbĩbĩri wa ũrĩa arĩ wa MP hĩndĩ ĩyo yagũire. Atongoria nĩ makũbatara memenyerere tũtigarakorwo tũrathondeka breaking news cia 2027, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua he mũndũ wagwa, ona andũ makamba makamaka nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrauma nakĩo. Mũndũ emenyerere, tondũ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno noguo ũngĩgwa, ũngĩgwa na mũrurumo mũnene. No gwĩtwo kumana nĩ nene. Gatonya, ndagĩka ĩmwe tu. Ũngĩcagũrwo gĩcigo gitũ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga-rĩ, ti kuga watuĩka mũciĩ waku. Akorwo mũciĩ waku ũrarĩ itũũra rĩa Ngũngũgũ, kũrĩa ngĩciarĩtwo gwĩtagwo kwa Mwaũra wa Gĩthima-rĩ, kũu nokuo. Na akorwo aciari aku meho na andũ megwĩtwo andũ anyu meho, acio nĩo andũ arĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonia nĩ ndĩrakinyire hau. No gũkũ kũngĩ tũra expect ũrute wĩra, no ti ũthamake tarĩ we mwene itũũra. Aya. Gatwambĩrĩrie Kamuthia. Kamuthia biũ. Na Kamuthia biũ. Ndĩrenda tũthiĩ ũhoro wa Ĩ, SHA. Nĩho tũgũthiĩ SHA na ci icio. Kĩndũ kĩrĩa gĩkĩho nĩ atĩrĩrĩ, ta rora transfer iria ciĩkĩtwo Kiambu. County commissioner nĩareheririo, OCS wa Kikuyu nĩ aratransferirwo, wa Kiambu nĩ aratransferirwo, wa Ndumberi nĩ aratransferirwo. Koguo ũrĩa kũrekwo, njĩra ĩrĩa ĩratũmĩrwo nĩ atĩ ma transfer werĩ, ũkamenya we woka ũkerwo oro tene gũkũ gwĩkagwo ũrĩa ng'ania aiga. Okorwo ti ũguo, nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthiĩ. That is a kind of intimidation I'm saying, na tũtigwĩtĩkĩra. Haya, katwambĩrĩrie na Gĩkama Mwaũra, nĩgetha njũke harĩ we Mheshimiwa Joshua. Maũndũ ma SHA, nĩ ndeto iratũkinyĩra atĩ CEO wa SHA chief nĩ akĩhetwo rũtha rwa kĩahinya. Maita maingĩ waigua rũtha rwa kĩahinya nĩ kuga nĩ ebutwo wĩra, na mũtaratara ũyũ ndũkoretwo ũkĩiyũkio. Andũ ti kwaga magĩte kũiyũkia, andũ nĩ makoretwo magĩteta atĩ ti mũkinyanĩru, ndũraruta wĩra wega, nginya MPs amwe makarũgama makera president maitho-inĩ, ĩhĩ, maũndũ maya matirathiĩ wega. Mũrigo nĩ tũrenda gũikĩrio CEO. Gatonye, bũrũri ũyũ witũ ũkoragwo na maũndũ ma kuonania no ũbĩrĩte maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩguo kuonania ũndũ ũyũ nĩ ũngĩrekĩka kana nĩ ũngĩrakinyanĩra, tiga nĩ ũyũ ũkoretwo arĩ mũhĩnga kana kĩhingo. Koguo kũronekana atĩrĩrĩ, tiga nĩ wacira rĩ, gũtingĩrĩ na ci na ca thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Ũtungata ũyũ nĩ tũngĩũiguĩte wega na nĩ ũngĩkinyĩrĩte maitũ witũ wĩtagwo mamu wa Ndũng'ũ kũrĩa Gatanga, akamenya atĩrĩrĩ, kandi yakwa rĩ, ndathiĩ nayo harĩa kĩrwara. Thibitarĩ ĩyo ya level 4 kana level 3 rĩ, nĩ ĩkũndutĩra wĩra. Ndathiĩ nayo Thĩka kana kũrĩa Maragwa kana Mũrang'a rĩ, nĩ ĩkũndutĩra wĩra. Rĩu tiga ĩrĩa ya Kang'ata, nĩ ĩno twĩ nayo. Ũnyitĩrĩre, ndĩroka o harĩ we o rĩngĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na Thank you. gũtũtarĩria ndeto ĩno, tũtithie hanini tu. Flavor iko kina. La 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 la. Tap tap imeiva. La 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 la. Budget siyo shida. La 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 la. Naka unadai kushiba. La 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 la. Tasty, yummy, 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 tasty, tasty, yummy, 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 tasty. Oh yes, try the new Nala noodles. Taste the tasty. Aya, tũgĩcokereria mĩtambo-inĩ ya Kameme FM, no ririkane kũhihinya *496#, cagũra box ĩmwe gatagatĩ ka box ithathatũ ĩrĩa ũgũcagũra yatumũrwo, kĩrĩa kĩ hau gĩkorwo gĩ gĩaku. Haya, gũcokeria mwarũ. Ngũkwĩraga mũtumia wĩtagwo wa mũcai wa kũrĩa ngũngũgũ rĩ, angĩthiĩ tiga nĩ Wacira rĩ, nĩ angĩramũkĩra motungata maya. Ngakiuga atĩrĩrĩ, Gatonye, angĩkorwo biũ biũ nĩ Wacira ũratũmĩte gũkorwo na ci na ca thĩinĩ wa motungata maya ma insurance, niĩ no njuge Wacira inũke. No nĩ ngwenda gũkũririkania he hĩndĩ gwatuĩkire kwĩna scandal kũrĩa gwa KEMSA, na he PS wainũkire etagwo Josephine Mbũrũ, na mainũkire na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Terry Ramadhan. Na Terry Ramadhan rĩu nĩ ambassador kũrĩa India. India, yes. No Josephine nĩ ainũkire. Nĩ ngwenda gũkũririkania kũrĩa JKIA nĩ kwahorire thitima, na ngũkwĩra no wainũkire etagwo Gĩtare. Na nĩ ngwenda ngũririkanie o haha tũriganĩtie rĩ, he mũthuri ũrainũkire etagwo Kĩmirakũ kana Kĩama. Oh, ha, University of Ha, University of Nairobi. Na warora maũndũ maya mothe nĩ marakwĩra maũndũ matiganĩte. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ na wagĩrĩirwo nĩ kũinũka korwo nĩ kwainũkanagio rĩ, etagwo Harry Kimtai, nĩwe PS wa SHI na SHA, nĩwe. Na nĩ ndĩrakwĩrĩte ũtwĩtĩre ngĩ wa public health wĩtagwo Mĩrĩ, nĩguo kĩa tũtarĩrie ũhoro wa SHI na SHA. Ngakiuga atĩrĩrĩ, the kind of attack kana maũndũ marĩa tũrerwo nĩ ithuĩ tũratuĩka mũhĩnga rĩ, twĩ ta Gĩkũyũ no twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ karĩ ithuĩ tũtuĩkĩte mũhĩnga kũrĩ tabarĩra cia thirikari? Karĩ ithuĩ tũracũngĩrĩria gũkorwo na ungumania thĩinĩ wa honge cia thirikari? Karĩ ithuĩ tũracũngĩrĩria gũtigakorwo na progress thĩinĩ wa honge cia thirikari? Nĩ Gĩtarĩ wahoririe thitima? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wacira watũma mĩtambo ĩrũgame atĩ wathiĩ kũũria ndũramenya ĩrĩa yonete ĩyo? Nĩ Wacira watũma atĩ thibitarĩ, tondũ wa kwaga kũrĩhwo mbeca cia NHIF, nĩ iregete ũtungata ũyũ? 30 billion. 30 billion. Yes. Nĩ Wacira ũracũngĩrĩirie gũkorwo na cira ũyũ ona tũkĩinũkaga. No nĩ ngwenda ngũririkanie ũndũ ũmwe: ũrĩa waheo wĩra ũcio kana ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra rĩ, aretwo Ingasira, ndiramũnyita wega, nĩwe waingĩra, nĩwe ũrarĩ financial director. Anything to do with finances in a government institution, signature ya mbere ĩkoragwo ya financial director mbere ya CEO ahũre kĩrore. Koguo ndĩretĩkia ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ arateng'ererio rĩ, hena signature yambĩte kũhũrwo nĩ ũyũ waingĩra. Nĩ muonere wakwa in terms ya management ya finances when it comes to the corporate world kana thĩinĩ wa honge cia thirikari. Koguo ũyũ nĩwe kĩrore gĩake kĩrambĩte kũingĩra hau as a financial director, nĩguo magĩtĩkĩrie nĩ thibitarĩ irĩkũ igũkorwo ikĩheana ũtungata ũyũ wa SHI na SHA. No ndakiuga o ũhoro mwega, angĩkorwo nĩ Wacira ũragirĩtie maitũ witũ wa kũrĩa ngũgũ kana kũrĩa njikaraga kũndũ gũgwĩtwo Juja gwa Koimbũri gũkorwo atĩ ũtungata ũyũ nĩ ũgũkinya, so be it. Angĩkorwo ũtungata ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ Wacira ũrarĩ mũhĩnga. Haya, njuke kũrĩ we Mheshimiwa Joshua. No tũrĩ hau, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩramenyithania kwĩra outbreak ya mũrimũ wa polio, na nĩ maraheana njanjo. Mambĩrĩirie kũheana mweri 9, mararĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mweri 13, kũndũ ta Kikuyu, Kabete, Kiamba, nĩ tuge sub county iria ciothe ikuhĩrĩirie gũkũ Nairobi, o ũndũ ũmwe na mwena ta wa Kajiado East na mwena wa Kajiado North, Machakos, kũrĩa Kangundo, kũu guothe nĩ kũraheanwo njanjo kũrĩ ciana. Iria itakĩrĩtie mĩaka 5. Njanjo no iraheanwo kũrĩ ciana rungu rwa mĩaka 10 thĩinĩ wa kaunti 9. Ici 9 nĩ iria kwĩna ũgwati mũnene kũndũ ta Busia, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot ũndũ ũmwe na Turkana. Njanjo ĩno ndĩkĩrĩhagio na arĩa maramĩheana maroka mũciĩ kwa mũciĩ, mũrango kwa mũrango, no ũngĩgĩtwara mwana waku thibitarĩ-inĩ ya gĩthirikari maũndũ maya no megũgĩcoka gũtuĩka nĩ mekũhingio. Mheshimiwa Joshua, SHA SHIF kwanyu nĩ ĩraruta wĩra? Tondũ ndaiguire nginya cibũ amwe atĩ, I mean, MP amwe maraiga matiũĩ ũtiganu wa SHIF na cibũ. Ngwĩciria no harĩa kwĩ hĩndĩ twaugĩte nĩ tũkoragwo na comedians aingĩ, na ngwĩciria bill ĩyo ĩkĩhĩtũka matiamĩthomire wega. No reke nyambe njuge ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ngĩwaria, ndĩraria ndĩna moco kĩroko kĩa ũmũthĩ, ndĩna ngoro nditũ, tondũ ta rĩu kũrĩa Mũrang'a twĩna MCA nominated wĩtagwo Mark Wainaina, ũkomete kũrĩa thibitarĩ kũrĩa Karen, na thĩna ũrĩa arĩ naguo ũbatarĩte atĩa e macini-inĩ ciranyitĩrĩra ngoro na ciranyitĩrĩra mahũri make, na gũgatuĩka atĩ insurance cover yake already nĩ thiru, na o mũthenya nĩ arabatara 500,000 gwa kahinda, ndagĩtarĩ makiuga ta thikũ 60 ciũkĩte, nĩgetha ikorwo cia recover, ciĩga icio ciake ikorwo cia recover, na gũkĩrĩ na harambee ĩkĩbangĩtwo nĩgetha tũnyitanĩre ũguo. Ũguo ũgima wa mwĩrĩ ũhutĩtie ũrĩa wĩ thĩ na kinya ũrĩa tũngĩona tarĩ privilege thĩinĩ wa society, na nĩkĩo kinya andũ arĩa marahĩtũkia policies magĩrĩirwo makanyitaga hau. Ũnjĩtĩkĩrie nyambe njũke njuge mũgathe Uhuru wa Kenyatta, retired, nĩ arĩ na ũhoro wetagwo universal health care, no kĩrĩa ekire, ambire kũmĩrehe akĩamba akĩrehe kũgeria, kĩhũthĩre kiugo kũgeria. Piloting, yes. Piloting, kĩhũthĩre kiugo kũgeria, akĩrehe kaunti ciarĩ ho nĩgetha ambe arore mathĩna marĩa moneka na ũrĩa tũngĩka tũtanarũga mũtambo ũyũ, tũtanera akenya othe rĩu nĩ twaingĩra ũhoro-inĩ ũcio. Na nĩkĩo niĩ njugaga ũndũ o wothe wa thirikari nĩ wagĩrĩirwo ũkamba ũgathiĩ piloting, kana nĩ thikũ 1 kana thikũ 2, nĩgetha mũkamba mũkona challenges iria ciaumĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, communication. Mheshimiwa Gatonye, wĩ mũira atĩ kinya hau nawe ũikarĩte, ndigwĩciria nĩ ũnengeretwo mũtaratara ũcio wa ũtarĩirio wega ũndũ ũngĩhota nawe gũtarĩria Wanjikũ ũrĩa ũgũthikagĩrĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Ndikĩũĩ kana arĩa marũgamĩrĩire marenda twarĩrio nĩ roho wa Ngai ũgagĩtwĩraga mũtambo nĩkĩ kĩu, no nĩ gũkũbatara communication, thirikari ĩthi na Wanjikũ. No ũkorwo wĩna intentions njega mũno cia ũguo ũrenda gwĩka, no waga gũthi na Wanjikũ e hamwe na Wanjikũ athiaga, mũngĩthi nake mwĩ hamwe, mũngĩrũmĩrĩra kiugo gĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kiugaga andũ erĩ matingĩthi thabarĩ matarĩ karĩko. Ũtanamba gũkinyũkia, ũtanamba kuma NHIF ũke SHA na SHIF, amba ũtarĩrie Wanjikũ wega, ũcoke ũthi nake hamwe. Mathĩna marĩa magereirwo nĩ ũndũ wa technical problems icio ireyumĩria, mũndũ ũhurũkĩte ona mũtambo ũcio ũmũthĩ ũngĩambĩrĩria kũruta wĩra, ũcio ũrahurũkire nĩ ũndũ wa failure ya mũtambo, athiĩ thibitarĩ aga gũthondekwo tondũ ndauma na mbeca na kandi nĩagire kũruta wĩra, muoyo ũcio tũtikaũcokia. Ũguo kĩu nĩ gĩthomo kĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ũrĩa marĩhi macio mahana, na niĩ ndingĩkorwo na thĩna ingĩigua angĩkorwo ndĩna mũcara nĩ ngũgĩtinio, no naguo mũkenya wothe gũkorwo atĩ athiĩ thibitarĩ nĩ agũkora ndagĩtarĩ trained, nĩ agũkora thibitarĩ ĩna ndawa na services ciothe, no ti atĩ ndinio no thibitarĩ bado gũtirĩ ndawa, thibitarĩ gũtirĩ na ndagĩtarĩ a kũigana, nĩ ngũigua ngĩhinyĩrĩrĩka. Na ikĩo ndakũria atĩ, mheshimiwa, kwanyu is it working? No ndĩrenda gũka njĩtĩkĩrie gũtwarithio o kahora, no gwĩ kaũndũ twĩbundithĩtie na ta bũrũri wa Kenya, na ndiũĩ thĩna witũ wĩha, atĩ twabatara gũcaria mbeca cia naihenya tũrarora arĩa mena payslip, arĩa tũngĩhota kũmarengera harĩa gĩkĩngĩ-inĩ, na marengwo kũrĩa mbeca icio ciathiĩ matirĩ na hinya wa kũria ũrĩa irahũthĩrwo. Niĩ ngiuga ũũ, nĩ wega mũtaratara ũyũ, tondũ challenges nĩ nyingĩ. Ingĩkwĩra gũtirĩ na challenges, ingĩkorwo ngĩkũhenia. Both mũtambo gũkorwo ndaruta wĩra, marĩhi matirakorwo, thibitarĩ imwe gũkorwo itiramba gwĩtĩkĩra mũtambo ũyũ, na ndakũra nĩ guoya, tondũ nao mena guoya wa rĩrĩ ingĩgũthondeka na mbeca ici ituĩke njũra nago. No nĩ tũronire kuma June bũrũri wa Kenya wagũmĩrwo nĩ mathĩna matatũ. Hĩndĩ ĩrĩa Gen Z mathire barabara maandamana, mathĩna matatũ nĩmo meyumĩririe wega mũno. Thĩna wa mbere warĩ thĩna economical, na ũcio warĩ ho nĩ harĩa wambũrũrũka na njĩra nene, andũ matirĩ na kanyamũ mũhuko. Thĩna wa kerĩ nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wonganĩrĩrio na rĩu gũcift gũkũ gwa SHI na SHA. Thĩna wa gatatũ ũrarĩ thĩna political, ũrĩa ũrarĩ na the political class. Thĩna wao political nĩ maraũcũbire, tondũ angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩguo ũrarĩ thĩna, nĩ arainũkire e mũciĩ e gwake hĩrĩga. Angĩkorwo thĩna wao nĩ maraũcũbire na thikũ 2, in fact tiga gwathirwo igoti-inĩ ũhoro ũcio ũngĩathirĩte na thikũ 2 rĩ, thĩna wao nĩ maũcũbu na thikũ 2 rĩ, thĩna ũyũ ũtigarĩte mathĩna merĩ rĩ, economical Na thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ wĩna Wanjikũ ũrĩa wa kawaida, na arĩ korwo na mbunge nĩ tũigue yathi 24 hours ĩkĩgeria gwetha kĩhonia kĩa maũndũ maya, na arĩ korwo ũrĩa tuonire maratathi ma public participation ma kũhagwo hĩndĩ ya impeachment motion makinyire kinya kũrĩa icagi-inĩ, na arĩ korwo nĩ tuone officers a thirikari mateng'erete kũrĩa matũra-inĩ gũtarĩria Wanjikũ, angĩkorwo nĩ mahotire gũkinya every constituency, ĩrakuonia mena ũhoti wa gũkorwo me thibitarĩ o ciothe. Andũ aya twĩtaga community health worker, njiguaga nĩ macenjirio rĩtwa, ndirĩ maraheo thaa ici, na arĩ korwo nĩ mabacĩrĩtĩtwo nĩ thirikari makorwo me thibitarĩ-inĩ ciothe, atĩ mũrwaru wothe ũraingĩra hau nĩ maramũteithĩrĩria. Angĩkorwo andũ akoya signature nĩ monekire rĩ, agũteithĩrĩria Wanjikũ mũtambo-inĩ ũyũ nĩo makwaga. Niĩ ndĩkie na kuga ũũ: ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgima ũtagĩrĩirwo nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo gwĩkĩrwo siasa, tondũ ndakwĩra mũndũ ũrĩa ũkũhurũka nĩ tondũ nĩ akwĩkagwo dialysis card nĩ agire kũruta wĩra ona rũciũ after ũyũ wa butu, angĩkorwo nĩwe ũrakĩrĩ kĩgirĩrĩria, nĩ akĩinũka. Andũ marakĩtwo president akiugire andũ meterere. No nĩ sawa, nĩ gweterera, na Kenya nĩ makoragwo me patient enough. Thĩna wakwa wĩ rĩrĩ, muoyo ũyũ ũthire rĩ, ũgweterera wĩ kaburi-inĩ? Sawa, haya, ũgacoka. Reke tũtithie, no ngwendaga o kũrũnga hanini mheshimiwa chief, mũtambo ũyũ nĩ wekirwo piloting. Nĩguo ngwendaga kũmũtarĩria. No, no piloting yekwo, it failed. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Yagwa rĩ, gũgĩtuĩka atĩrĩ nĩ yagwa. Nĩ mwega rĩu. Twenderee. Bwana Gatonye, kĩrĩa idakwendaga kumũkania, na nĩ thengio no umũkania rĩ, nĩ atĩ piloting yekuo rĩ, result ciarĩ negative. Umũkanagio tene. Umũkanagia tene. Kĩrĩa gĩatũma Umũkanagia maũndũ. Kĩrĩa gĩatũma kĩndũ kiuma negative kĩ-implementwo rĩ? Aya, mheshimiwa, I think- wĩ baratha-inĩ, ndũkanetĩkĩre kumũkania as long as ũraria ma. Ndikanetĩkĩre kana ndikanetĩkĩre? Ndũkanetĩkĩre. Tareke ngũtarĩrie ũndũ. Tondũ No mheshimiwa Gatonye, kĩhoto kiunaga ũta mũgende. Mheshimiwa Gatonye, Ti maheni. Mheshimiwa Gatonye, no wega ũmenye he mũhunjia ũraririe, ngwĩciria nĩ mũthuri wa kanitha wa PCA ũraririe, nĩ mũrata wa Ikonya, mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya wa kanitha wa PCA. Ndũkanjigĩre Na arata, niĩ ti mũrata wakwa. Na rĩu kũratuĩka ndarauma nyũmba nĩ ũrĩa athiũrũrũkĩirio. Ikonya nĩ akana mũrata wake ũmũthĩ, no nĩ wega Aya. ũhoro wa intimidation ndigũkĩenda gũkĩrwo hingĩrwo gwitũ Tareke Gatonye. ngwĩre ũndũ ũmwe, Aya. Joshua. Eke- Gatonye, nĩ wega- Ndĩra tũthiĩ break, tũthomere mohoro ma thaa 3. No, nĩ ngũka kwaria ũhoro wa cina ca, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, guoya mũnene ũtũragio kĩa mũciĩ, na nĩkĩo wonaga niĩ ndimakaga, na gũtirĩ mũndũ ũragua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ atĩ watinda ũgĩkua akuna twaga kwaria maũndũ maya. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩkĩĩ gĩtũmĩte nginya tũhe platform ĩno? Aya. Ngai atũhete platform ĩno tondũ wa rĩrĩ, nĩ platform igũrũ maũndũ marĩa mangĩremeka kugĩka kũrĩa matũra-inĩ tũmaigĩre ha. Rĩu njĩkorwo Joshua nĩ ũkorwo ũremwo nĩ kuga ĩ mũndũ ũrĩa wĩ gĩcagi gwĩka atĩa? Aya, reke tũthiĩ. Ndeto nĩ itamanio. Reke tũthiĩ. Ũrĩa kũrathiĩ gũthiĩ. Reke tũthiĩ mohoro-inĩ, reke tũthiĩ mohoro-inĩ. Thank you so much. Ũririkane kwĩgagũra rũcinĩ nĩ kwega, na kwĩgagũra to kwĩgagũra nĩ wega, wĩgagũre mũgate wa Kingsmill Bread. Nĩ tũgũka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndeto ĩno ya mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nyina wa Gacomba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box. Ĩ nĩ tondũ kaĩreke ngwĩre, ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici, ciana ndiũĩ tũngĩracithomithia nakĩ. Ndingĩenda ũkĩhũrĩka, my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496#, ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496#, ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000, ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Kameme kayu ka mũingĩ tũnyitanĩire na Modern Furniture Pacific, nĩ tũragwĩtĩra kĩrugũrio kĩnene kĩa Modern Furniture Pacific Nakuru branch, nĩ gatano Novemba 15. Nĩ ũgoka ũcemanie na team Arahoka na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru 58 harĩa harĩ Taski Supermarket. Nĩ ũkaringithĩrio rwĩmbo nĩ Mũigai wa Njoroge, Waithaka wa Jane, Tony Young, Miriam wa Mũthũngũ, Wanjirũ wa Waya na Ngeigi. MCs nĩ Churchill, MC Jesse na special appearance ya Mũthee Kĩhenjo. Nĩ Friday Novemba 15 kũrĩa Nakuru 58, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Modern Furniture Pacific. Kameme kayo kamoige. Nĩ thaa 3. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari, move with your PD News. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Nĩ tũgũtithia tũthomerwo mohoro ma thaa 3. Thutha wa mohoro ma thaa 3 no tũgũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa me thĩinĩ wa baratha. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ we na ũgũtwandĩkĩra namba-inĩ ya 20014. Na ũririkane Tea Board of Kenya no ĩrathiĩ na mbere na ũkũngũĩri wa mĩaka 100 ya maũndũ megiĩ ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno 100, hena kĩgomano kĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Mombatha. Thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ĩkĩnyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ ĩkũmenyithia andũ arĩa ng'ũndũ ciao cioirwo nĩ kanjũ na mũthubarĩ nĩ ũndũ wa waki wa indo ta mĩnanda, barabara, borithi, thibitarĩ, irathi cia natharĩ na ingĩ ta icio maneane maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 4 mweri ũyũ tũrĩ o nginya Jumatano tarĩki 4 Dithemba kuma thaa 3 rũcinĩ o nginya thaa 10 hwainĩ wabici-inĩ cia sub county na cia mũthubarĩ iria i hakuhĩ nawe. Indo ici no nginya ũrehe: kopĩ ya gĩbandĩ na KRA PIN, allotment letter kana offer letter, minute cia kanjũ kana mũthubarĩ, kopĩ cia RAM kuma survey, marithiti ma marĩhi arĩa makuĩte, death certificate, kopĩ cia succession na grant, search current, mutation form, wũira ũngĩ wothe kuma kanjũ ya tene. Ndeto makĩria no ũcerere wabici cia sub county kana head office Red Nova Kiambu taũni. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Nyina wa Gacomba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box. Ĩĩ, nĩ tondũ kaĩreke ngwĩre, ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici, ciana ndiũĩ tũngĩracithomithia nakĩ. Ndingĩenda ũkĩhũrĩka, my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. O kũhihinya star 496 hash, ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni star 496 hash, ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000, ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Unity ya Mũgĩkũyũ tũrorete kũ? Rũciũ rwitũ nĩ kũ? Kwa maji ilimomolewa saa hii sina mahali ya kukaa. Tunakuomba rais wetu, tulikuchagua tukitaka sisi utusaidie. Nĩ twathĩnĩkire mũno tondũ na mawĩra gũtirĩ na gũtirĩ kũndũ tũngĩhota kuona ona gĩa kũrĩa. Ũgĩtuĩka wa mwena ũyũ nĩ gakue, ũkĩthi mwena ũyũ ndũngũkũ, ũkĩthi mwena ũyũ ng'ombe nĩ ndĩnjire na gũkũ. Rĩu tũrenda thirikari ĩtũteithie. Tondũ nĩ twagĩtuĩkire o athĩni o gũthĩna hĩndĩ ĩrĩa twagĩtunyirwo harĩa twereragĩra, tũkarĩithia ngũkũ, tũkarĩithia ng'ombe. Ngoria mwathani, thirikari ĩtĩgĩtũteithia ĩria ĩno ĩ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Kweherio kwa Elijah Wachira kwĩrĩkana tikĩo kĩhonia kĩa mathĩna ma rũhonge rwa SHA, na ekwĩrwo kũraga mũtumia ũmwe Njatha-inĩ Nairobi marakinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Kuma Mebley nginya Kamakis nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Thĩna ũrĩa ũgũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa SHA nĩ mũnene makĩria na ndũkũninwo nĩ kweheria kana kweherio kwa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Elijah Wachira. Ũũ nĩ kũringana na mũtaaramu wa wonjoria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kana health economist Beatrice Kairo, akiuga mathĩna marĩa magũmĩire mũbango ũyũ nĩ maingĩ makĩria. Nĩagwetete kwaga kũhũthĩka wega kwa aruti wĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa NHIF ta gĩtũmi kĩnene kĩa mathĩna ma SHA. Nĩ rathaka karata na maica ma andũ na kũgeria kũhithĩrĩria na mũndũ ũyũ ũraheririo ira, na ũngĩmenya atĩ aruti a wĩra a NHIF nĩo mabataire kũrehwo haha mwena wa SHA na matirĩ marehwo, na matirĩ na rĩrĩa merirwo nĩ makwandĩkwo matiandĩkirwo, ũrĩa wandĩkĩtwo no ũyũ CEO. Koguo mathĩna marĩa me SHA ti ũndũ wa mũndũ ũyũ, mathĩna marĩa marĩho nĩ maingĩ, kuma system, kuma gũ transfer mbeca cia andũ gũka gũkũ kwĩ SHA, kwelimisha andũ ũhoro ũyũ wa SHA ndwekirwo kwa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na igoti nĩ rĩarĩtie ũhoro ũcio, gũtarĩ na enough public participation nĩgetha andũ a Kenya mauge kana nĩ makwenda NHIF yehere, matiekire ya kũigana, na igoti nginya rĩarũgamia ũhoro ũcio. Tũrona thirikari ĩno ndĩathikĩrĩirie mũingĩ, tondũ mũingĩ wendaga NHIF ĩ remain ũrĩa ĩrĩ, no ĩ improve o kahora. Oho Beatrice Kairo nĩamenereirie ũrĩa anene a gĩthirikari na atongoria maratangĩkĩra mateta matiganĩte ma mũingĩ megemaine na mũbango ũyũ wa SHA. Ningĩ nĩ ũrona nginya mathibitarĩ tondũ nĩ marĩ na mathirĩ na NHIF, mathirĩ macio matirĩ mararĩkio kũrĩhwo na mathibitarĩ maya no nginya mathiĩ na mbere na kũrigitĩra andũ, no makũrigitĩra andũ na kĩ na mbeca icio ciao cirĩ nĩ ciathire na NHIF. Na ningĩ mĩario ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ PS ĩkera Akenya arĩa maranegena nĩ ũndũ wa SHA mathiĩ gũcaria insurance ya private angĩkorwo matirenda ĩno ya SHA. Ĩyo nĩ mĩario mĩũru mũno. Na ningĩ mũico president nĩ araririe ũru mũno kuga atĩ athuri matige gũteta ũhoro wa SHIF na yet atĩ tondũ matigĩaga nda. No ndĩrenda kwĩra president ariganĩrwo athuri nĩo atongoria a mĩciĩ yao na nĩo ene mahu macio mahete atumia acio marathiĩ gũcaria SHIF ko mena haki, wako na haki ya kũteta nĩ ũndũ wa ĩno SHIF harĩa marauga rĩu nĩ only 10,000 nĩyo ĩrĩkoragwo ya maternity service na ti adequate tondũ mũndũ ũcio aga ndagĩtarĩ thibitarĩ ya mũingĩ agũthiĩ thibitarĩ ici cia kibinafsi na athiĩ thibitarĩ icio akora ĩrarĩhia ngiri 40, patient agũbocwo kuongerera ngiri 30 igũrũ. Kamĩtĩ ya hamwe bunge-inĩ ya Senate na ya kĩbũrũri nĩ ĩremetwo kũiguithanĩria ciĩgiĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ gũthukĩrwo thirikari cia matũũra gatagatĩ ka birioni 410 na birioni 380. Kamĩtĩ ĩno ĩremetwo kũgĩa na ũiguano ũyũ rita rĩa kerĩ rĩu, na kũngĩkinyĩria matikũgĩa na ũiguano ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, rĩendekithia rĩa watho rĩa kwenda kaũntĩ ithukĩrwo birioni 380 no gũteanĩrio rĩgũteanĩrio. Ngũrani ciĩgiĩ mũigana wa kĩgĩna gĩkĩ iracũngĩrĩirio nĩ gũteanĩrio kwa kana ciacũngĩrĩirio nĩ gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ. The person who suffer most in this arrangement, we don't agree, will be the counties. So if we all claim that we really have the interests of the counties at heart, then we have a reason, honorable members, to make sure that we make progress in this debate. We have left you with 80%, 85% of the revenue. You want to come and discuss our 15% and tell me legally that, that is what we are fighting about. We are not. We deserve more. If this thing, by the way, is going to collapse. The process we must undertake as leaders is also to amend the Appropriations Bill. Let's find out voice of reason between the National Assembly and the Senate in terms of how we can find convergence. As you deal with the politics of RMLF in the National Assembly and between yourselves and the Council of Governors. Kwĩrwo anene akũraga mũtumia ũretwo Catherine Wacike Kĩmotho ũrĩa ũrerĩkana oragirwo mũthĩ wa kiumia itũũra-inĩ rĩa Njathai-inĩ gũkũ Nairobi nĩ maikĩtio ngono. Victor Abei aikĩtio ngono itũũra-inĩ rĩa Valley mwena wa Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arehithĩte nyũmba-inĩ ĩraikaragwo nĩ mwĩkũĩrwo o ũngĩ wa ngero ĩyo ũrakũrĩkana ta Collins Senda wa Njaũ wa ũkũrũ wa mĩaka 22. Erĩ aya thutha wa kũhũngwo mahũri nĩ borithi nĩ maramatwarire mwena wa Gĩthũrai 44 kũrĩa kũrahithũkirio thimũ ya mũtumia ũcio mũrage, na rĩu erĩ aya matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũrahithũkirio thutha wa mũruti wake wa wĩra gũkorwo etharĩte. Na ngwatanĩro ya honge cia andũ kĩũmbe KEPSA nĩ ũrĩtie thirikari gwĩthema kũgathĩka magoti makĩria mĩcara-inĩ ya aruti a wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Rose Mwaũra augĩte kuongerera igoti rĩngĩ o rĩothe rĩgũkorwo arĩ igoti kũrĩ biacara nyingĩ, amu a Kenya aingĩ nĩ megũkunderio ũhoti wa kũgũra na kana gũthogora motungata matiganĩte. Nĩ ũndũ rũhonge rwa KEPSA rugĩte ũgũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ wonjoria wa kĩbũrũri. We know that NSSF went up at the beginning of the year. We know that pay as you earn, for anybody earning over 500,000 and people earning over 800, there were changes. When you look at that total, pretty much over, I would say maybe almost between 35 and 40% is actually going into really payroll taxes. And so you have a reduction in your take home. When you have a reduction in your take home, it definitely means that you're really focusing on your basic items. You know, you're not going to go out, maybe eat out at restaurants or do anything of that sort, which then now means that that money is also not circulating within the economy. Naruo rũhonge rwa ũthũrimi wa ũkinyanĩru wa motungata rwa KPMG kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene Solomon Kĩhanga rũkauga kuongerera magoti mangĩ gũgũcũngĩrĩrio na gũthinĩkana kwa mĩeke ĩmwe ya mawĩra bũrũri-inĩ. When manufacturers say 70% of the population interviewed do not see themselves investing. When a person invests, more likely or not, they tend to borrow from someone. That someone could be a bank, could be a DFI, could be anybody. Now, the fact that I am unable to borrow means that that employment opportunity that I would have created by setting up that manufacturing plant goes away. If that goes away, those people would have employed, they don't receive any employment income. And that will translate, pay will go down, VAT will go down. If I'm to import, VAT in a way also is impacted. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 4. Njĩtagwo Njogu wa Wacira. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahũka Gatonya wa Mbũgua men Mũthee wa Watoria. Gĩkua kĩa Arahũka rũcinĩ 4 nginya thaa 4. Ndamũkĩra kĩgĩro Ndabunjwo rĩ ũkona ningĩ akũna 100 ngĩra 100 rĩrĩ. We guys, mwĩkũ meningĩrai studio. Katambe Katambe, don't miss out. Aya, aya, nä twacokereria thä-inä wa baratha o rĩngĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, na ndĩrenda gũka he wakiri nĩgetha ndĩkie ndeto ĩno ya maũndũ ma SHA SHIF, tũmĩrĩkie na mheshimiwa Ikonya. Thank you nĩ ũndũ wa SMS, twandĩkĩre namba-inĩ ya 20014. Wĩnawe mwena ũyũ ũngĩ no ũthiĩ na mbere na kũhinya *496#, cagũra box ĩmwe gatagatĩ ga ici ithathatũ, o box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca. Rĩu wahinya *496# yatũmũrwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ, rĩu ũgagĩikĩrio hau hau, gatirĩ ũndũ wa gweterera haha, nĩ immediately, nĩ hau hau. Haya wakiri, kwanyu SHA andũ marauga atĩ ũhoro wayo? Amba gatonyera kinyambe njuge atiriri, andũ o ta ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũngĩ wa bũrũri ũroiga, ĩno nĩ programu ĩmwe ĩbĩirĩte thirikari ĩno mũno mũno mũno, tondũ ona ũngĩrathikĩrĩirie Wacira ũcio ũraumire wĩtagwo Elijah Wachira, the CEO, harĩ handũ akinyĩte akĩũrio kĩũria wega, akĩũria atĩrĩ, "What was the problem?" Akiuga atĩrĩrĩ, hatiarĩ na problem na NHIF, na agĩtarĩria, agĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria expansion ya harĩa ũrĩa SHA expandĩte service ĩno ya health thĩinĩ wa mũingĩ. Nĩ NHIF ĩragwo nĩ national, ĩno ĩngĩ rĩu ĩkoragwo ĩrĩ social, ĩgakuania maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ nyona magĩtarĩrio wega mũno nĩ PS wa health. No reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mũingĩ nĩguo thirikari ĩno ya Mheshimiwa Ruto yokire na naguo na ũritũ mũingĩ mũno, ĩgĩ criticize thirikari ya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta rĩ, ũhoro ũrĩa wakoragwo ũrĩ mũritũ mũno harĩ criticism ĩyo yakoragwo ũrĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na thirikari ĩno yokire ĩna promise ĩmwe nditũ mũno ya ũrĩa ĩgũthondeka maũndũ. Ona ũngĩririkana wega Gatonya, na twanacokera tweragwo atĩrĩrĩ, ũrĩthiaga thibitarĩ ũkarigitwo ũkainũka, ĩ ta ũrĩa ũingĩraga lift. Ngwendaga kuga kĩoro, ũrĩa ũingĩra kĩoro na ũkauma na ndũrĩhe, no reke hũthĩre lift. Ũingĩra Kĩoro nĩ lift, kĩrarĩhwo Nairobi. Ndirikana no ũrĩa ũkĩingĩra lift no koima nĩguo twerĩtwo ũrĩthiaga ũkoima ũkainũka, na gũkerwo akorwo ndũkũhota kũingĩra ume na ũinũke nĩ ũrĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Kĩndũ gĩtamenyekana wega mũno ũrĩa ĩrĩrĩcaga mbeca, na ngwĩciria nĩguo ũrĩa ĩrakĩgeria gũthondeka haha, no nĩ failĩte na wana fail at the pilot project, pilot harĩa ũkĩambĩrĩria kũgeria kaũndũ ũgwe hau. Ũngĩgeria kũhanda mboco handũ ũtarĩ wahanda rĩngĩ, ũgerie uge haha ĩka ĩno ĩmwe nĩyo ngũgeria kana gũkũ gwitũ no gũkũre mboco, ĩka ĩmwe ĩremwo, ĩka ya kerĩ ĩrege, ya gatatũ na ya kana ithano, tondũ yageretio counties ithano ĩgwe. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũreka hau. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, issue ĩno nĩyo yarĩ ĩrĩa nditũ mũno thirikari yokire nayo, na angĩkorwo nĩ ĩgwĩte hau nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũhoro ũmwe mũritũ mũno na ũhoro ũgũkorwo ũtwarĩte thirikari ĩno handũ haritũ mũno, handũ thĩ mũno. No reke njoke haha harĩ bwana Wachira tondũ hau nĩho hagĩtwĩgiĩ mũno na tũgĩkiugaga atĩ kana program ĩno nĩ ĩremetwo nĩ gũcabu andũ wega. Nĩũririkana Gatonye twerĩtwo atĩrĩrĩ, mũrĩiguaga Ndiang'ui, nĩũririkana tũkĩrwo Ndiang'ui rĩ, gwitũ nĩkuo kũrĩ rĩtwa Ndiang'ui kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ndiũĩ kana Kiambu Ti gũkũ- rĩngĩ, ndiũĩ. Kiambu gũkũ ti kwa Ndiang'ui, Ona Mũrang'a ndiũĩ, ndiũĩ kana kwa ũrĩa haha nĩ gũkoragwo na rĩtwa Ndiang'ui. Mũkĩrwo mũrĩiguaga Wahĩto, mũkaigua nĩ hatarwo ũmwe erĩ, mũkaigua Wachira, Wachira ndiũĩ kana nĩ rĩagwetetwo ho. No tweragwo atĩ acio nĩ shareholders arĩa marĩingĩraga thirikari-inĩ. Ndiang'ui akĩingĩra thirikari ũguo hagaetwo andũ angĩ atatũ, Wachira na Wahĩto akaingĩra. Tondũ nĩ twebangĩte wega mũno na thirikari ĩno. Ĩ, na tũkĩrwo wega mũno ũrĩa twebangĩte nayo, nĩ twĩbangĩte kwanza na mheshimiwa witũ Ruto. No rĩu ũrĩa hagĩthiĩte bwana Gatwa nĩ ngwĩciria haragĩthiĩ ũguo ũngĩ. Tũgakirakira tũkaigua Gachagua, tũgakirakira tũkaigua Ndĩndĩ Nyoro, tũgakirakira tũkaigua Ndiang'ui, na rĩu tũkinyĩte Wachira. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana andũ nĩ marecirĩtie ũguo, ndiũĩ kana nĩ marecirĩtie kana rĩtwa Wachira no rĩrũgamĩrĩre mũtaratara ta ũyũ. Naguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ let's be very honest. Ndiũĩ kana nĩ ũrecirĩtie rĩtwa Wachira no rĩkorwo nĩrĩo rĩrarũgamĩrĩra. SHA githĩ rĩu ndĩrĩ na almost 43 days kuma ya launchwo. Ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ ũrecirĩtie atĩ rĩtwa Wachira no rĩrũgamĩrĩre mũtaratara ũyũ wa HELB. Ũrenda kuga atĩa? Wachira mahĩtia make nĩ rĩtwa Wachira? Nĩ gwĩkorwo. Ndinauga atĩrĩrĩ, wethiĩ ũinũka wĩcirie. Wethiĩ ũinũke wĩcirie atĩrĩrĩ, rĩtwa Wachira rĩ, ĩ Wachira, kana rĩtwa Ndiang'ui, kana rĩtwa Wahĩto, kana no rĩrũgamĩrĩre mũtaratara ũyũ wa SHA na SHI. Okay. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria. Reke tũrĩkie ndeto ĩno. No wandirikania kaũndũ twerĩtwo, tondũ no twerĩtwo atĩ ũrĩcemanagia na borithi, ona akorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũhutagia kanyamũ gake, atĩ magakuoya magakũinũkia, magatigĩrĩra nĩ wakinya nyũmba. Rĩu nĩ wacio maranyita na mĩgwate. Anyway, Mheshimiwa Ikonya. Ngũgũtarĩria maũndũ matatũ ma bata mũno. Wa mbere, ngwambia na ũrĩa wa kĩeha mũno. Ũrĩa wa kĩeha mũno nĩ kuona atĩ mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na mbunge ya bũrũri ĩkĩ discuss ũhoro wa SHI na SHA. Na ũrĩa system ĩyo ĩtararuta wĩra, na ũrĩa andũ mahatĩrĩrĩkĩte. Ambunge o arĩa Gatonye mahĩtũkirie mũtaratara ũcio ĩ, o enyewe nĩ maracoketie ndereti ĩyo mbunge makiuga matiramenya ũrĩa mekire. In other words, nĩ ũkũririkana mũtaratara ũyũ nĩ wateng'eririo mũno mbunge tondũ deadline ya gũthiĩ kũũ launch yarĩ mweri ĩmwe hingo ĩrĩa twarĩ na ĩtagwo atĩa Madaraka Day kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kericho. So it was to be launched that day. Na rĩu koguo mbunge nĩ yateng'eririe mũtaratara ũcio mũno. Nĩ ngũririkana Icũng'wa agĩthagathagia ma MPs mothe na kũrehe quorum, kũ reduce publication days, nĩkĩ nĩgetha matigĩrĩre mũtaratara nĩ warehwo. Meaning mũtaratara ũcio wateng'eririo, watho ũcio ũgĩe ũtarĩ mũhĩu biũ. Ona MPs enyewe nĩkĩo ngwĩraga MP, quality ya MP arĩa twĩ nao no nginya tũteithirie atĩ mahĩtũkirie, rĩu nĩo maroria twahĩtũkirie kĩ? Matiũĩ. Matiũĩ. O enyewe, rĩu nĩ ngo maroria ũguo. Haya, that is one of the most unfortunate things. Koguo MP mamenye nĩo thĩna witũ haha. The other thing nĩ atĩrĩrĩ, atĩ twathire tũgĩka piloting ya nyamũ ĩno, tũkĩgeria kũndũ kũingĩ kana nĩ ĩkũruta wĩra, ĩkĩrema. Yarema tũkiuga nĩ njega. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Gatonye, no tũtige kũherania haha twĩra nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa SHI na SHA, ũguo ndĩraigua andũ makiuga atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũka gũtarĩria andũ na ĩbatiĩ gũtwarithia andũ mũtaratara ũcio wega maũnyite. Tũũnyite kĩ? SHI na SHA, it is very simple. Nĩ ũhoro wa wathiĩ thibitarĩ nĩ ũrathondekwo kana ndũrathondekwo. Hau ũrandarĩria kĩ? Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ, ndũnahe irio, wanyuma irio, ũke ũtarĩrie rĩu ũrĩa ndĩ mũhũnu. Kana ũrĩa ndĩ mũhũtu. No, nĩ ũrenda kũ justify atĩ nĩ hũnĩte ona wanyuma irio. Rĩu we ũke ũrehe theory ya ũrĩa rĩu kũnyuma gwaku irio ĩ, kũtũmĩte rĩu hũne. That is exactly what the government is trying to do. Ũhoro wa SHI na SHA is very simple. Ndathiĩ thibitarĩ nĩ ndarigitwo kana ndinarigitwo, nĩ ndarĩhio kana ndinarĩhio. Hatirĩ theory ĩngĩ ya gũka gũtarĩria mũndũ haha. Gũtirĩ mũkenya ũtangĩhota kũ understand ũguo. Ũguo meaning atĩrĩrĩ, Kenyans maraiga atĩrĩrĩ, tũrathiĩ thibitarĩ kũrĩa tũrarĩhagio, tũtararĩhagio ĩ, rĩu nĩ tũrarĩhio. Ũguo nĩ kuga kĩrĩa nĩ bĩrĩte. Ũguo gũtirĩ njĩra cia gũtinda tũgĩtarĩria maũndũ maingĩ. Tũngĩrorania atĩrĩrĩ, tũthiĩte atĩa tũgakinya haha? Niĩ ũngĩnjũria mũtaratara ũyũ warĩ wa kũrĩa mbeca. Nĩkĩo NHIF maigire atĩrĩrĩ, tũnengere ciringi 1 birioni ithuĩ tũkũ improve system citũ na nĩ tũkũhota kũ deliver ũguo mũraiga. No makĩrwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mũtigwĩka ũguo, tũgũtũmĩra 104 birioni Rĩa inya. Rĩa inya, 104 billion, tũrehe system njũru gũkĩra ĩrĩa NHIF ĩtararuta wĩra, atĩ rĩu ĩyo nĩyo cina SHA. Hau ti mbeca twatunyagwo, because ũyũ he mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, "Give me 1 billion, ndĩna system ĩ haha na ndĩrabatara kũmũ improve." Na nginya we mwenyewe ndĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ wa NHIF ndũkũmũtiga, ũroka nake haha na nĩwe mũhĩgĩrĩru ũhoro-inĩ ũyũ, na system ĩyo yake nĩ ĩkũrutaga wĩra. No nĩ warehe system ĩngĩ na nĩ warega kũtũmĩra 1 birioni yake, waiga ũtũmĩre 104 birioni, 103 billion above, na mũtaratara waku ndũraruta wĩra. Okorwo ti mbeca ndĩrenda no rocket, okorwo ti mbeca tũkũiyaga haha, nĩkĩ tũgwĩkaga ĩcuarĩ? Tondũ ũngĩkorwo ithuĩ tukiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiaga tukaiga atĩrĩ, tũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ, ũkaiga atĩ thimũ ĩno ĩ nĩ ya ciringi 20,000, no henayo njegega ĩ ĩna maũndũ maingaingĩ ma ngiri ya 50,000, kwĩna ya nginya 100,000 ĩ na 200, ĩno ĩretwo fold, ĩrahingũrwo ta ibuku ĩ, ĩna screen nene ĩhana no ĩke maũndũ marĩa mothe ũnjĩka laptop-inĩ yaku, no ũmekĩre thimũ-inĩ. Koguo ũgũraga thimũ goro based on indo iria ĩkĩ ĩnacio. Rĩu ĩno tũragũrire kĩndũ goro based on ũhatĩrĩrĩku wakĩo, nwanyita? Okay. O kuga thimũ ĩrĩa ĩna features nyingĩ ĩ, rĩu ĩrendio 20,000, ĩrĩa ĩtarĩ ĩ rĩo ĩ, as in, a whole lot of a mess. Reke, ngwendaga kũ conclude na kuga atĩrĩrĩ, Wacira witũ nĩ ainũka, tondũ Wacira nĩ erwo ainũke ĩ, ĩkaĩ ngwacĩ ya mwana wene karĩ ĩhoragia mwaki, ĩkaĩ andũ ĩira nĩ nĩ kũrarĩ na appointment irarĩ kuo cirekirwo ũguo. Ira Wacira nĩ arabutirwo na nĩ kũrekirwo appointments. Mũndũ mũgĩ ũrathikĩrĩria athiĩ arore appointments iria irekirwo ira, cirathurirwo aũ Wacira witũ akĩinũka. Nĩ kũrainũkire kĩama professor, nĩ kũrainũkire Wacira nĩ agĩthire gĩtarĩ na Josephine Mburu, andũ aitũ, na mũndũ ũrĩa ũngĩ rahotire kwaria ndeto icio ige ti wega ĩ, nĩwe wambire kumĩ ũrambirie kumĩrio nĩgetha angĩ makiumĩrio. Gũtirĩ wa kwaria na wa kuga niĩ nĩ nguga nĩ tũtige andũ aitũ nĩ matige gũbutwo mawĩra. Tũkĩhinga mũtaratara ũcio o hanini. Tũkĩrĩkia ndeto He hĩndĩ nĩgetha tũrathiĩte- tũthiĩ kwĩ Joshua. Atwĩre tondũ na wakiri nĩ agweta atĩ rĩu thutha wa Gachagua ndĩ Reke ndĩmũtemere o hanini tondũ ngwendaga kũingĩra na rĩtwa Ndĩndĩ. He hĩndĩ arathiĩte ũhoro wĩgiĩ magoti conference ĩrarĩ kũrĩa KICC, na arauga ihinda nĩ ikinyu tũtige kwĩra a Kenya ũrĩa economy ĩhana ta thirikari. Reke a Kenya matwĩre maraigua atĩa na economy ĩno, na angĩkorwo no tũhũthĩre mũtaratara ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno thĩinĩ wa SHI na SHA, tondũ wa kĩndũ kĩmwe, a Kenya nĩ mararia kĩrĩa mataraheo nĩ gũtũ, matirathikĩrĩrio marauga atĩa ciĩgiĩ SHI na SHA. Ndaiga ũguo nĩ tondũ wake NHIF gũtirĩ thĩna ũngĩ warĩ naguo, niĩ nyonaga tarĩ o eni na rĩu tondũ no eni twacenjanirie na eci hau noho thĩna warĩ, na tũgĩcoka tũgĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ twendaga kũhũthĩra mbeca na mũtaratara ũyũ na tũtiarĩ na njĩra ĩngĩ. Koguo AC ĩno nĩ ĩratũkostire ciringi 103 birioni, tondũ NHIF ĩngĩrahũthĩrĩte 1 birioni, in fact itingĩrakinyire 1 birioni. Na ũmũthĩ ũyũ rĩ, SHIF ĩno rĩ ĩrahũthĩra data. Ndigwĩciria Gatonye ithuĩ twĩ gũkũ he hĩndĩ ũrerirwo wĩyandĩkithie werũ. Koguo ĩroire ũhoro kuma kũrĩ NHIF, mini gũtirĩ kĩndũ kĩracenjirie, no anga kompiuta maragũrĩirwo njerũ, tondũ no ũhoro gũ transfer kuma In the harĩa same system. In the same system. Ĩratransferirwo. Kĩrĩa kĩho rĩ, no eni ĩracenjirie, ĩratuĩka S na ĩratũ cost 103. Koguo eci ĩno nĩ eci ĩno nĩ ũtũragũrire 103 billion. Yes, S hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩcenjetie haha, tondũ angĩgĩkorwo information ĩrĩa yothe ĩrahũthagĩrwo nĩ NHIF nĩyo ĩrahũthĩka rĩ, nĩkĩ tũrathire tũretha na kũu? Aya, reke tũtithie kidogo nĩgetha tũke ndeto-inĩ ĩngĩ. Ona kĩrĩa kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ atĩ aruti a wĩra a thirikari merĩtwo mathiĩ na mbere na kũhũthĩra NHIF. Marahũthĩra NHIF nĩkĩ angĩkorwo SHIF nĩ njega? I mean, no kĩrigwo. Tũgĩũka, Mheshimiwa Joshua. Tũgũka tũmũrĩke maũndũ tondũ ndĩraigua maũndũ ma ũgarũrũku na hihi kamĩtĩ-inĩ cia mbunge nĩcio imũrĩkĩtwo maũndũ maya nĩmegwĩkwo magĩtwarithio na mbere na ngaigua mũndũ ũrĩa ũtindĩkĩtwo na mũndũ ũrĩa worotetwo nĩ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro atĩ tondũ hihi nĩaroneka e fence sitter ndanyitĩra itemi maũndũ marĩa makoretwo mekuo na marĩa marĩ kuo ma kũhagũrwo gwa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ tũgũka hau. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Maũndũ nĩ gũka mokaga na nĩkĩo kambuni ya Amaco Insurance ĩkoretwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya nĩ megũgũtirithia. Gũtekũmakania kana nĩ insurance ya ngari, nyũmba, personal accident cover ona kana insurance ya mahiũ, kambuni ya Amaco ĩheanaga mĩbango mĩega nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie atĩ thayũ wa meciria nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ we. Kwa makĩria ma mĩaka 20, wĩtĩkio wanyu nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru witũ ta kambuni ya Amaco Insurance. Nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gũthurwo nĩ inyuĩ na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe mweke wa kũgitĩra kĩrĩa kĩa bata mũno harĩ we. Kũmenya makĩria cera rũrenda-inĩ www.amaco.co.ke kana ũhũre 0738 31 21 21. Nĩ ũndũ wa claims hũra 0725 951 951. Amaco, service beyond the obvious. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 377 hash. Hello, we wakeruba baby T mother hen. Ah, we rĩu mũthoni ũroya thimũ nĩkĩ na ndũraria? Hello, baby T. Ah, niĩ okorwo ndũkuoya thimũ niĩ ndigũtinda ngĩthikĩrĩria haha marwĩmbo mũrathaka na kũu thutha niĩ. Niĩ ndathiĩ nĩ mũgũkora Naivasha harĩa stage harĩa ũgũkora marori maingĩ ma Prestige Margarine, hau nĩho ndĩrarĩra thiage. Naivasha, here we come. Gatatũ gaka ũkocemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naivasha town o harĩa main stage. Kayoka muige Kameme FM. Kayoka muige, kayoka muige. Igana remwe gaturu mwemwe. Kayoka muige, kayoka muige. Igana remwe gaturu mwemwe. Aya, tũgarĩ mheshimiwa Joshua kaĩ gĩkũrathira mbere mũrĩa mũtirahũra mũbira atĩ mũikarĩire ngiri. Na nĩ ũndũ wa gũikarĩra ngiri No, atĩ nĩ mũgũthĩnjwo. Ũndũ wa mbere Mũingĩre kĩharo kana mume. Gwathire atĩa kana rĩu maũndũ mahana atĩa? Andũ a boda boda harĩa ha Kamama kũu nĩ Gaturi matongoretio nĩ Kĩnyua na Dani manjĩra ngwĩre maiguaga gweta rĩtwa rĩu mongerera volume. Rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩu rĩa mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Ĩĩ, nĩ mongerere biũ tondũ rita rĩrĩ haha rĩu twathiĩ nĩ tũkũrĩgwetanga, koguo nĩ mekĩre maximum volume. Nawe wacoka wongerera rĩtwa inene rĩa gĩthũngũ anga wauga fence sitter. Na no wega tuge gũkorwo na mũndũ wĩna hau bara nĩ kwa bata mũno tondũ inyuĩ mwĩ mũciĩ mũngĩhobanĩrio ũcio hau barabara no one ũgwati mbere na amwĩte amwĩre mumĩrange. Ũguo to wega inyuothe gũkorwo mũingĩrire nyũmba kwahota gũka ũgwati gũkorwo ũikarĩte rũgiri-inĩ no kwega. Eka ũndũ president agwetaga oigaga kizungu mingi. Rĩu nawe tatiga kũhũthĩra thimo nyingĩ. Ndamba ndakwĩra bata wa mbere kinya gũkũ tũrĩ studio. Ũtwĩre. Gũkũ tũrĩ studio Gatonye. Ũtwĩre rĩu. Haha Nĩ twanyita, nĩ twanyita, rũthiomi rũu. Nĩho ndĩrenda gũthiĩ. Haha thĩ hena mũthigari na mũthigari ndanaingĩra studio nĩgetha angĩona ũgwati nja no atwĩte atwĩre hĩ mwĩhithai ũgwati nĩ woneka. No njĩtĩkĩrie njuge atĩ ũhoro wa iturwa ũcio iheanagwo nĩ Ngai na ikakũhũthĩrwo andũ makĩnengera mũndũ gĩturwa na gĩturwa kĩrĩa kĩnene mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro aikarĩire nĩ kĩrĩa aheirwo kura nĩ mũikari wa kũrĩa Kĩharũ agĩtuĩka MP wao kana witũ ihinda rĩa kerĩ. Na kĩrĩa niĩ ũngĩnjũria ndĩ ta mũikia wa kura wa Kĩharũ nĩ atĩ kura ĩyo ndaikirie nĩ ndeithĩtie nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, ĩĩ niĩ nĩ ndeithĩtie tondũ macukuru mothe ma Kĩharũ Ma primary na secondary mothe mena tairo, mathukuru mothe riu thaa ici tuhingite marekwo beautification, marekerwo cabros nigetha ciana cikorwo igithomera ciana ta academy. Na Reke nĩguo- ndĩkie. na nĩguo na- Kura na- ĩyo rĩ. na kĩharo rĩ nĩ ĩmwe ya constituency iria andũ makoretwo makiuga wĩra nĩ mwega, koguo hau tũtirĩ na nganja, no ta tũtige gũthiĩ gacĩra karĩa ka rũbũkũ ona matunda nĩ mambia kwehera kĩambia kuga ti meru. No. Tũraria ũhoro wa gĩtĩ gĩa bata mũno, gĩtĩ kĩa budget kĩrĩa kĩratuĩka nĩ gĩgũtunyanwo. Ngwendaga gũkwĩra atĩ ngĩkũrehe karũgano kau ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, kura ĩrĩa ya Wanjikũ yaikĩirie Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩyo ngũkũhe ngũgũtaragĩria kana nĩonete baida yayo, nĩgetha tũke kura ĩyo ĩngĩ yaheirwo chairman ĩrĩa aikĩirio nĩ ambunge wenzake. Na ndakwĩra kura ĩrĩa Wanjikũ aikirie ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩyo ndakwĩra ũhoro wa mathukuru, ndakwĩra ũhoro wa thitima, ndakwĩra ũhoro wa maĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Ndutumi ũhoro wa irrigation, ũngĩthiĩ kũrĩa Kĩgetũ-inĩ ũhoro wa rami Kabuta, ũngĩthiĩ kũrĩa Mũcũngũca. Okay, agreed. Kura ĩyo nĩ ĩrutĩte wĩra. Number Joshua two. uma Murang'a ũka Nairobi. Rĩu toka national. Ndoka national rĩ, ndakwĩra Tũraria tondũ Mheshimiwa Ndindi ndarahagũrwo Murang'a, ndarahagũrwo Kĩharũ, kĩrĩa kĩratuĩka nĩ gĩgũtunyanwo nĩ gĩtĩ gĩake national. Rĩu haha nĩho ndĩrenda ũke. Aheani a gĩtĩ rĩ ti Joshua, niĩ ndaikirie kura agĩtuĩka MP, no nĩ ũkũnjĩtĩkĩria heane ngerekano ĩno, na ũnjĩtĩkĩrie heane ngerekano ĩno. Kaĩ kũritũhire, Mheshimiwa? Amba horere, ngwĩciria nĩ ũrenda kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩracokia. Kaĩ ũritũhĩirwo mũno? Ndĩracokia kĩũria gĩa kura ĩrĩa ndaikirie he mũthuri ũmwe ĩ, na nĩ ngerekano ngũheana ĩ. Na ũnjĩtĩkĩrie ndĩmĩhũthie mũno ndige kũhũthĩra ciugo iria cia ũthiru. Mũthuri ũcio aiketanaga na caitani, ateng'eranie na caitani tondũ caitani nĩonete caitani nĩaramũgia mũno. Caitani aingĩrire mũtitũ, orĩire mũtitũ, na mũtitũ ũcio warĩ na mĩtĩ. Mũthuri ũcio oire power saw akĩambĩrĩria kũrenga mĩtĩ, akĩrenga mũtĩ wa mbere ũkĩgwa, wa kerĩ ũkĩgwa, wa gatatũ ũkĩgwa, wa gatano ũkĩgwa, agĩcaria caitani imaginary. O rĩrĩa agũithia mũtĩ wa mũico rĩ, gĩcaitani kĩrĩa kĩama gĩkiumbuthũka. Rĩu mũndũ ũcio ateng'erio nĩ gĩcaitani gũtarĩ mũtĩ angĩehithire. Ndacokia. Gatonye. Gatonye o hanini tu. Ndinanyita caitani no Ngwendaga kũria rũgano-inĩ rũrũ caitani. Rũgano rũu we ũtwĩragwo atĩrĩrĩ, rũgano rwakwa nĩ rwathira no rwatũthomithio. Kaũndũ gaka nĩ karitũhĩra Mheshimiwa, no nĩ twakũnyita. O hanini tu. Nĩ twanyita he maũndũ mamwe mo baratha nĩ ĩritũhaga rĩmwe, Mheshimiwa, pole sana. I want, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Gatanga rĩ, nĩ twamenyekire nĩ ũndũ wa rĩtwa PK kana Peter Kenneth, nĩ tondũ wa wĩra warutirwo kũrĩa gũgwĩtwo Gatanga hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũmbunge. Itũra rĩa Kĩharũ nĩ rĩmenyekanĩte nĩ tondũ wa mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro, na nĩ tondũ kinya ambunge aitũ kĩũmbe mũndũ nĩ onaga ndarahota kwĩmanĩnjĩra ambe agathome kwa Ndĩndĩ. Koguo andũ nĩ mathiaga ĩtagwo benchmarking. Mathiaga, yes. Na hau ithuothe ta baratha mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na nganja atĩ Ndĩndĩ nĩ akoretwo akĩruta wĩra, no tũraria ũhoro wa Ndĩndĩ ũngĩ ũrĩa tũtirĩ na nganja naguo. Ndĩndĩ ũkĩte thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga national arena, arathaka mũbira wa kĩbũrũri, nĩ aumĩte wa Mũrang'a, rĩu egũkũ kĩbũrũri-inĩ, the national politics. Ndĩndĩ ũyũ rĩ, nĩ arambatĩte kĩrathi kĩa igũrũ mũno to an extent gũtirĩ kũndũ ataraceretio arĩ mũnene, gũkĩonekana tũramũnacha nĩ tondũ nĩwe six, rĩu ũyũ wĩkuo nĩ fifth. No atuĩke na harĩa mbere. Koguo ona tũtireragwo 2027 nĩ agakorwo kuo, no nĩ tũronetio 2032 ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa ũgũkorwo wĩkuo. Twacoka twathiĩ na mbere, na nĩho Joshua ekwendaga gũka kũrĩkĩrĩria handũ ha kwambĩrĩria. Twathiĩ na mbere rĩ, tuona Ndĩndĩ akira o rĩmwe kuma hĩndĩ ĩno anake na irĩtu metagwo Gen Z maumĩra bara rĩ, Ndĩndĩ nĩ arorire akĩona haha ndikũbicana na mũndũ, koguo ambire gũkira erorere andũ na erorere maũndũ maregariũra atĩa. Hau ngamũrutĩra ngũbia nĩ tondũ wa ũgĩ, tiga nĩ harĩa kũrakĩoneka atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwaria ciĩgiĩ budget, ciĩgiĩ maũndũ mau, tondũ mũtaratara ũrĩa wa watho ũrĩa watuĩkire ndũnekĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, he was part of the whole thing, tondũ ĩkĩambagia ĩgĩũkaga thĩinĩ wa budget, maũndũ macio nĩ amoĩ, no akĩona ndekũbicana na Akenya. Kũracoka kũroka ũndũ ũngĩ wĩgiĩ mũthuri wa kũrĩa Hĩrĩga, ũyũ ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, arona atĩrĩrĩ, kũringana na harĩa ndĩrĩ, maũndũ maya nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmarora na ũgĩ ũtiganĩte, na ngeciria ũcio ũrarĩ ũgĩ ona gĩsiasa. Na nguga ũguo ũrarĩ ũgĩ nĩ tondũ wa kĩ Gatonye? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Ndĩndĩ nĩ ararĩrĩrio na e kanua-inĩ ka andũ aingĩ. Rĩu tigana na ambunge aya maroka atĩ kũmũmonyora haha gĩturwa kĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ budget ta chairman. Ndĩndĩ nĩ acokete rĩu kwarĩrĩrio ona matũra-inĩ. Ararĩrĩrio nĩ tondũ wa kĩ? Ũyũ rĩ, ona kũrĩa kũngĩhĩngĩcana rĩ, anga no oke ithabu-inĩ. Nĩwanyita? Koguo thĩinĩ wa gĩthagathago gĩkĩ rĩ, andũ no mone kangĩtuĩka ruca nĩ ũndũ wa mbunge ũrĩa kũrathiĩ na mbere. But for me nationally, nĩ ĩraka ndĩndĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ agĩa na mũrũgamo. That he can have a political stand. Mũrũgamo wa kĩũteti ũrĩa ambunge aitũ 95% a Mount Kenya matarĩ. Na ũndũ ũcio wamũtua atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, ũrĩa tũreciragia ahana as far as Kenya, government, Kenya Kwanza government is concerned, ũyũ nĩ tofauti. Koguo nĩ anjĩrĩria kũhana karawini ngoro cia andũ. Kũngĩgĩtuĩka So arahũrwo nĩ gũtuĩka principal? Niĩ hakwa kĩũmbe arahũrwo nĩ kwaga kuga ũrĩa mũndũ aratanyaga ekuga. No nake agakorwo na mũrũgamo wa atĩrĩrĩ, ũguo mũrenda njuge tiguo nguga, no nĩ ngũrũgama na mũrũgamo ũyũ. Na mũtirĩ mwaigua hũrĩte thirikari. But in this case, allow me gũikara itekwaria na itegũtacũkia ikinya o rĩothe. Maybe because of my career, can, be it nĩ mũtũrĩre wake wa kĩmũthenya kana nĩ wa siasa. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũramũtua mũteti ũngĩkorwo na mũrũgamo kĩũmbe. Reke njigue woni wa akiri. Njuge atĩrĩrĩ na nĩngũthiĩ nĩngũndibana bwana Gĩkama hanini. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ Ndĩndĩ Nyoro rĩ, na ũhoro wa constituency yake na maendeleo ma gwake, hau hatirĩ na dispute. Nĩ athondekete wega, nĩ athondekete itũra rĩake wega. Ona gũgĩtuĩka niĩ amwe ta niĩ nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, na ĩno nĩ policy yakwa niĩ mwenyewe, tondũ nĩ agĩkoragwo na ngumo mũno ũhoro-inĩ wa gũthondeka macukuru. Ngwete o hanini njuge ũhoro wa gũthondeka macukuru matũra-inĩ maya maitũ ma Mount Kenya, rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩweherera infrastructure ya macukuru, tũthiĩ to the actual gĩthomo. Ona mũngĩkorwo na kabro cukuru ng'ima na irathi nyingĩ mũno na ciana itirahĩtũka, harĩ kaũndũ mũragwa. No reke tweherere hau njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ndĩrathikĩrĩria bwana Ndĩndĩ ira why agĩcia committee ĩno ya budget, very brilliant. Ndigwĩciria ona kũrĩa gwitũ ndĩroririe mũndũ Ngai gĩtĩ gĩkĩ ona gwitũ thaga gĩtingĩkuhĩrĩria, let me be that. Kũu gĩtingĩkuhĩrĩria harĩa tũrĩ rĩu na gĩtigakuhĩrĩria as long as we don't make the change, tondũ kũu gwitũ rĩu wĩra witũ kũu nĩ kwendia hardware. Reke njuge atĩrĩrĩ, bwana Ndĩndĩ Nyoro na ũgĩ ũcio wake rĩ, na brilliance yake na young youthfulness yake, nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Ruto wega mũno kũhũra mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta, na akĩhũthĩka wega mũno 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 mũno, na akĩonekana atĩrĩrĩ, nginya twathondeka thirikari ĩno rĩ, no ahũthĩke wega mũno maũndũ-inĩ macio mothe. Ndiũĩ kana thirikari ĩno ĩramuoya ta puppet, kaũndũ karĩa woyaga atĩrĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ ngwamba ndĩmũthiũrũrũkie itũra bũrũri wothe, ndĩmwambatĩrie njoke ndĩmũrekie. Na arambatĩirio nginya gũgatuĩka atĩrĩ, andũ ta Icũng'wa, Kĩmani wa Icũng'wa nĩ maronire nĩ arambata mũno, onao makamũbangĩra. Nĩ tondũ siasa cikoragwo cirĩ cia kũbanganĩra. Rĩu harĩa Ndĩndĩ arĩ rĩ, kĩu hau mũrabuga fence sitting, gũikarĩra fence, gũikarĩra rũgiri, nĩgetha rĩ mwena ũyũ ũngĩhĩa ngwe mwena ũyũ ũngĩ, na ũyũ ũngĩ wahĩa ngwe mwena ũyũ ũngĩ. Nĩwanyita? Hau nĩho aikarĩte, na leaders matithiaga na fence sitting. Ta rĩu ũngĩrora issue ĩno ya kũrutwo kwa mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Ndĩndĩ arakirire ki, ona ndigwĩciria arĩa marĩ mbunge makĩaga kũvote, ndarĩ mbunge ĩyo. Ndathire, ndathire. He was absent. Arĩa matakoragwo kuo. You cannot be a leader na ndũrĩ kuo. Ona nĩ kaba ũkorwo kuo basi ũkĩaga kũvote, kana ũgĩkorwo kuo na take a specific side. Ndũgakorwo atĩ we rĩ, tũgĩtara andũ arĩa maikarĩire rũgiri rĩ, tondũ rĩu kĩrĩa kĩratũma discuss mũno nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, ndaramenyekana wega kana arĩ mwena ũyũ kana arĩ mwena ũyũ ũngĩ. Korwo nĩoire ikinya rĩa kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarũgama na Rigathĩ wa Gachagua, kana ndikũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua, ndĩrarũgama na katiba, nĩ angĩrarĩ more serious leader kũrĩ harĩa rĩu arĩ nationally. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, rĩu nĩ arahũrĩka wega mũno, no age kũhũrĩka kũrĩa kwa Joshua, tondũ kũu nĩ mũciĩ. No nationally rĩ, MPs arĩa angĩ haha nĩ mekuona kaũndũ ga kũmũrutia ga kuga atĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ tũtangĩ trust. I wish arũgamĩte na mwena ũmwe auge atĩrĩrĩ, nĩ ngũhagũra Rigathĩ wa Gachagua, kana o ũrĩa arũgamaga na hingo ya Uhuru, andũ arĩa angĩ makĩhũra Uhuru, Ndĩndĩ nĩ wamatongoragia na akoragwo arĩ very specific, na ona nĩ ũririkana kũrĩ hingo anyitĩtwo. Akoraga rĩ very clear atĩ nĩ arahũra thirikari ya Uhuru na nĩ arahũra Uhuru ona arĩ thĩinĩ wayo. Koguo rĩ, gũtiakoragwo na dispute. Ndĩndĩ nĩ wa mwena ũrĩa mwena ũyũ ũngĩ, Uhuru arĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ona haha nĩguo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo, ndakarũgame atuonagie atĩrĩrĩ, ndĩra support Gachagua kana nĩ ndĩra support kwaga kũ impeach gwake, no still ndĩ budget-inĩ na ndĩ na ndĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩakwa kĩa mbunge kĩa budget na nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩonekana ta ndĩ mwena wa President William Ruto. No leaders matithiaga ũguo, nĩ arũgame mwena ũmwe nĩgetha rĩrĩ tuge atĩrĩrĩ, akorwo nĩ twe tũgũkorwo tũkĩmũrora gũtongoria rũrĩrĩ kana gũtongoria gĩcigo gĩake hau kabere rĩ, tũkorwo tũkĩmenya ũyũ mũtongoria tũreciria ũhoro wake e mwena ũyũ. Nĩ mũrũgamo. Gatonye, nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tondũ- Abotike mheshimiwa Joshua, Okay, okay. reke tũcoke kwĩ Ikonya. Sawa. No nawe mheshimiwa Ikonya, eterera hanini njũke harĩ we thutha wa kĩndũ ndagĩka ĩmwe. Ndĩrenda gũkũririkania box ithathatũ haha, hihinya star 496 hash ũcagũre ĩmwe. Kameme kayũ ka mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua citiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Njĩtagwo Jane Muthoni, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, na nĩ nyendete Kameme biũ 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 tondũ nĩ mũtambo ũrĩa mũkinyanĩru. Nĩ nyendete tabarĩra ya Arahũka nĩ tondũ wa Gatonye wa Mbogua Men na guka wa Nairobi, nĩ tondũ nĩ njarahũraga na ngakena. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana. Kameme kayũ ka mũingĩ, mwago tosha. Nurse, ndĩraigua kwĩna kampeni ya njanjo ya polio. Ĩ tũraheana njanjo gwĩ ciana ciothe ci thĩ wa mĩaka 5 na mĩaka 10 thĩinĩ wa kaunti 9 iria ci hatĩka-inĩ, kwanjia Jumamothi ya tarĩki 9 nginya wa gatatũ tarĩki 13 Novemba mwaka ũyũ wa 2024. Rĩngĩ no mũhaka ningĩ tondũ kwĩna kaunti cina ũnyihu wa arĩa mahetwo njanjo ĩno rĩ, ciana ci hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũyũ wa polio. Ndũkariganĩrwo atĩ mwana ũmwe na polio, ciana iria ingĩ ci ũgwati-inĩ. Polio nĩ mũrimũ ũngĩũraga na ndũrĩ ndawa, no tũhote kũgitĩra ciana citũ ciheo njanjo. No ciana ciakwa nĩ he njanjo, hena ũgwati na afya yacio? Gũtirĩ na ũru wa kũheo njanjo rĩngĩ na maita maingĩ. Njanjo nĩ hĩtũkie na ndĩrĩ na ũgwati o wothe, no mwana no agĩe na ũrugarĩ wa mwĩrĩ mũnini. Ũrugarĩ ũngĩongerereka no ũcere thibitarĩ ĩ hakuhĩ nawe kana ũtũme gwĩ kondi ya star 271 hash. O itata rĩongagĩrĩra ũgitĩri. Thengiũ nĩ kũndarĩria wega, kĩhe mwana wakwa njanjo. We wĩ mũciari mwega Nyambush. Kuma Jumamothi ya tarĩki 9 nginyagia mũthĩ wa gatatũ tarĩki 13 Novemba mwaka-inĩ ũyũ wa 2024, kampeni ĩgatabanio kaunti 9 cina ũgwati wa polio. Abithaa a ũgima wa mwĩrĩ magakorwo magĩthiĩ nyũmba kwa nyũmba kũheana njanjo kũrĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 10 iria cibatarĩte njanjo kaunti-inĩ cia Busia, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot na Turkana, na ciana cia thĩ wa mĩaka 5 Nairobi na icigo cia ũmbunge cia Kiambu nĩcio Juja, Kabete, Kiambaa, Kiambu Town, Kikuyu, Ruiru na Thika, Kajiado ya irathĩro na ya rũgongo, na Machakos nĩ Mavoko, Matungulu na Kangundo. Njanjo ici no wamũkĩre mathibitarĩ matiganĩte. Aciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra ciana nĩ ciaheo njanjo ya polio. Oho nĩ ũrorio kũheana riboti ĩgiĩ mwana o wothe wĩ thĩ wa mĩaka 15 ũrĩa ũrĩ na ndariri cia kwaga hinya wa moko na magũrũ kũrĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ndũkahĩtũkwo, tigĩrĩra mwana waku nĩ aheo njanjo ya polio. Ndũmĩrĩri ĩno ũreheirwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ũnyitanĩri na UNICEF, World Health Organization na anyiti itemi angĩ. Hello, we Wakeruba, Baby T, Mother Hen. Ah, we rĩu mũthoni ũroya thimũ nĩkĩ na ndũraria? Hello, Baby T. Ah, niĩ ndathiĩ nĩ mũgũkora Naivasha harĩa stage harĩa ũkora marori maingĩ ma Prestige Margarine, hau nĩho ndĩrarĩra thiage. Naivasha, here we come. Gatatũ gaka ũkocemania na team Canjamũka. Oho nĩ ũkanengererio mwago wa rwĩmbo nĩ Machete the King, Jose Gatutura, ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naivasha Town o harĩa main stage. Kayo kamũingĩ Kameme FM. A chance of that shot. Goal! Mwĩgarĩko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Namaste. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars nĩrĩkĩtie gwĩkinyia bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro kũrĩa mekwĩgurumũra thikũ 2 kambĩ-inĩ ya meharĩria matanarika mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ gũtungata hambatano-inĩ ya kũgata tigiti ngarangano-inĩ cia kũmatha timu njorua gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩcio Africa Cup of Nations ũkĩpenda AFCON. Timu ĩno ya Kenya ĩgaitĩka kĩharo thaa 1 cia ũtukũ Furahide ĩkĩhimbitana na timu ya Zimbabwe hambatano-inĩ ya ikereka Ikereka rĩa kerĩ kĩharo-inĩ gĩa Peter Makoba Stadium mũciĩ-inĩ wa Polokwane. Ikereka rĩa mbere Kenya yatigire neti ciregathirange na kwaga gũbungana na Zimbabwe thutha wa gũikĩria thikũ 3. Kenya ĩkarika kĩharo-inĩ gĩkĩ kũng'ethanĩra na timu ya Namibia mũthĩ wa kerĩ kiumia tũrorete thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ikereka rĩa mbere Kenya yatukũrire Namibia na bao 2-1. Kenya ĩnyitĩrĩire ikinya rĩa gatatũ gĩkundi-inĩ kĩa J pointi 4 mondo-inĩ thutha wa kũhe Banyeki ngucanio 4. Kenya ĩkwĩgatĩra tigiti ũyũ wa gũtungata ngerangano-inĩ cia AFCON rita rĩa gatano angĩkorwo nĩ mekũrĩkia ikinya-inĩ rĩa kerĩ thutha wa Cameroon Indomitable Lions arĩa matigarĩtie hambatono 2 mahotete gũkorwo megatĩire tigiti wa AFCON na nĩ himbĩtano iria cikaharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa Gatumu nĩguo wa Dithemba mwaka tũrorete wa 2025. Harambee Stars ĩrabatara kũhota ngucanio ici 2 ndigaru nĩguo kwĩmathĩra mweke wa kwĩgatĩra tigiti ũyũ na kwĩhoka Zimbabwe arĩa manyitĩrĩire ikinya rĩa kerĩ na pointi 8 nĩmekuma kabati 1 nĩyo draw na mahotwo ngucanio 1 harĩ ici 2 ndigaru. Teddy Akomo nĩ mũthaki wa karega gatagatĩ wa Harambee Stars ũrĩa ũtungatagĩra kĩrabu kĩa ligi ya Iran arĩ kĩo kĩa Ibar kura mabada. Kuna watu washatu write off, yani hatuwezi make it from that group, but tuko na game 2 bado hazijachezeka, so pande yetu tutajituma tu kama kawaida. Tunataka tushinde zote 2, which inawezekana, kila mtu akipeana yake 100+%. Na ke Engine Firate ni coaches wa Harambee Stars. You know, Namibia and Zimbabwe will play against us again very deep. So Zimbabwe has a lot of quality players who are playing in Serie A, Premier League, French League One. So they have its full squad, nobody is missing. So therefore we know we have to pressure, we have to push. Tukiinamia Compass ithurano cia kĩama kĩrĩa kĩnyabaraga mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩ igũthiĩ na mbere. Ithurano cia kaunti ikaharĩrĩrio mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ arĩ mũthĩ wa rũciũ, na nĩ thutha wa igoti rĩnene gũteanĩria ihĩngĩca iria ciracũngĩrĩirie gĩthurano gĩkĩ kwaga kũhanĩka Jumamothi hetũku. Ithurano cia kĩbũrũri cikaharĩrĩrio tarĩki 7 mweri tũrorete wa Gatumu arĩguo wa Dithemba. Ajumbe ahĩtũkie nĩ bodi ya ithurano ya FKF nĩo megũikĩria kura ahũranĩri iturwa matiganĩte. Kivumbi chatifuka atentamente nzema mzema muthoni wa inaina na waiguane wa inaina tiko inaina kimathako kameme kayu ka muingi tutioyaga mathako na ithako. Kameme kayu ka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiria na riu no twamukire wega kabiti. Kameme 92.3 FM. Kameme kayo ka muingi. Simply the best. Kameme kameme kayo ka muingi. Ai, nĩtwacokereria thĩinĩ wa baratha na tũgĩũka kũrĩkĩrĩria ndeto ĩno na he kaũndũ ngwenda twarĩrie no twaga ihinda nĩ tũgũkarĩrĩria kiumia tũrorete. Ũririkane kwĩgagũra rũcinĩ nĩ kwega wĩgagũre mũgate wa Kingsmill. Mũgate ũyũ ũgũkinyagĩra hĩndĩ ciothe wĩ fresh tondũ ti mũgate mathondekaga thikũ cigana ũna mbere, mathondekaga rũcinĩ magacoka kũũrehe rũcinĩ harĩa ũgũcoka kũũgũrĩra angĩgĩkorwo nĩ kiosk kana gatuka karĩa ũgũraga mũgate. Mũgate ũhana ngathĩti ũrĩa ngathĩti ya rũciũ ĩtangĩandĩkithio ira. Mũgate ũrugagwo naguo rũcinĩ ũgacoka kũrehwo. Anyway, gĩtũrĩkie na mheshimiwa Ikonya. Yes. Yes. Ndĩrona gũkũ online-inĩ he andũ maroria atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Joshua, are you with us? Nĩũkĩmacokeria. Njuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Ndĩndĩ. Ndĩndĩ nĩ mũteti mwega na nĩ tuona wĩra ũrĩa arutĩte kĩharũ, but nĩ ngwenda kwarĩria Ndĩndĩ na njĩra ya mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, because niĩ kũrĩ niĩ Ndĩndĩ thaa ici na niĩ nyendaga kwaria ũhoro wa ma, ngũmũhe ũhoro wa ma na njoke ndĩmwĩre ũrĩa abatiĩ gwĩka. Thaa ici okorwo he mũteti unreliable etagwo Ndĩndĩ Nyoro. Angĩkorwo he mũteti, na ciugo icio nĩ cia gwĩtwo nĩ wakiri, ũngĩthoma ibuku rĩtagwo 33 Strategies of War rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Robert Greene, nĩ ũgũthoma mĩtaratara ĩigana ũna ya mbara. Thĩinĩ wa mbara gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo neutral ground, either wĩ mwena ũrĩa kana wĩ mwena ũyũ. Ũraigua America makiuga you either stand with us or you on the other side. There are no two ways about it. Hingo ĩrĩa tũrarĩ na mbara ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na hingo o yothe Ndĩndĩ Nyoro akoretwo akirĩte, nĩwe ũtuĩkĩte mũndũ ũrĩa the most unreliable siasa-inĩ. Thaa ici mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto ndangĩhoka Ndĩndĩ, tondũ hingo ĩrĩa arabataraga ũteithio wake maingate Gachagua ndamuonire handũ. Thaa ici Gachagua ndangĩhoka Ndĩndĩ, tondũ hingo ĩrĩa amũbataraga amũ defend ndarĩ ho. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, ndarĩ na mũrũgamo. Na thĩinĩ wa mbara ĩ, gũtirĩ handũ hetagwo gatagatĩ-inĩ, either wĩ mwena ũyũ ka wĩ mwena ũrĩa. Gatonye hingo ĩrĩa yothe wathiĩ mbara ona cia mũtũrĩre, nĩ wendaga gũkorwo ũĩ atĩrĩrĩ, atĩ biũ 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 niĩ nĩ njũĩ Gĩkama nĩ thũ yakwa, nĩgetha ngĩbanga bangage ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, Gĩkama e mwena ũrĩa ũngĩ, ngĩbanga ngamenyaga atĩrĩrĩ, Joshua nake e mwena wakwa. No mũndũ wothe wĩ gatagatĩ-inĩ nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩtũma ona mũngĩthiĩ mbara kana wathiĩ mbara-inĩ ũritũhĩrwo nĩ mbara mũno makĩria. Koguo thĩinĩ wa siasa gũtirĩ neutral ground. Na nĩkĩo rĩu thaa ici thirikari ndĩngĩhoka Ndĩndĩ na budget ya bũrũri, because we're talking about national issues. Koguo thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩ neutral, ndĩramenya atĩrĩrĩ, kana no athiĩ amendie gwĩ thũ kana rĩo mwena wao. Koguo rĩu hingo ĩrĩa rĩu thirikari njuga atĩ the best thing nĩ kũmũruta ĩ thĩinĩ wa siasa kana thĩinĩ wa mbara, that is the best strategy. Nwanyita? Okay. No niĩ ndirĩ wa Ndĩndĩ kũrutwo, na nĩngũkũhe gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma njuge Ndĩndĩ ndakarutwo. Fence sitting thĩinĩ wa siasa, ta rĩu hingo ĩrĩa kwĩna mbara ya jeshi na rebels ĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta we ũkorwo atĩ wĩ gatagatĩ, tondũ jeshi cioka nĩ irĩkũhũraga, rebels cioka nĩ irĩkũhũraga, tondũ ĩtuaga wĩ kĩ wĩ gatagatĩ. You would rather be either a rebel kana ũkorwo wĩ mwena wa jeshi. Rĩu Ndĩndĩ hau nĩho aratereire mbaũ mũno gĩsiasa. Gĩkama no assume atĩ ũcio nĩ ũgĩ, no niĩ ũngĩnjũria ũcio niĩ ti ũgĩ. Abatiĩ gũkorwo rĩrĩ, athikĩrĩrie ground, aige atĩrĩrĩ, andũ me mwena wa Gachagua ĩ, ndathiĩ mwena ũcio kana ndathiĩ mwena wa thirikari. However, Toko nĩ araria nĩ harĩa atarahũthĩra ciugo. Communication maita maingĩ to nginya ũhũthĩre ciugo. Rĩu thĩinĩ wa siasa hingo ĩyo gwabataraga ciugo na ciĩko. Haha ndokire na ciugo na ndokire na ciĩko. No rĩrĩ, Ndĩndĩ nĩ rũciũ rwitũ, na Ndĩndĩ nĩ mũndũ tuonete mũndũ ũngĩtuĩka mũndũ mwega na ũngĩtongoria rũrĩrĩ. Koguo nĩ ingĩmũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa maũndũ makinya, especially maũndũ megiĩ rũrĩrĩ, ta rũgama na rũrĩrĩ, ta rũgama na ũgĩe na mwena, nĩgetha andũ makamenyaga rĩrĩ nĩ tũgũgũbuata. Tondũ ta rĩu thaa ici tũngĩramũbuatire tũthiĩ kũ? Aya, nĩ tũngĩrendire rĩrĩ, andũ arĩa mendete Ndĩndĩ Nyoro no tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgũbuata Ndĩndĩ ũrĩa ekwenda. Arendaga atĩa? Tiũĩ. Hatirĩ ndũramenya. Koguo ndũngĩmũbuata tondũ ndũĩ ũrĩa arenda. Mũndũ abuatagwo tondũ ena mwena. Rĩu koguo no age following tondũ ndarĩ mwena. Ingĩmũ advice ndĩmwĩre, it is time ũgĩe na mwena, it is time ũmenye ũrĩa ũrenda gwĩka, nĩgetha arĩa marenda gũkũrũmĩrĩra ĩ mamenye makũrũmĩrĩra marorete nakũ, tondũ nĩ rũciũ rwitũ. Most importantly, itĩ iria irenda kũrutanwo harĩa nĩ kĩratũma rĩu ngwĩre rĩu mbara yakwa na andũ aya nĩ ĩmwe ĩ. Gĩtĩ kĩa mbere nĩ kĩa budget. Nĩ gĩkũ ithuĩ gĩtirĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ. Andũ arĩa mena itĩ iria iratunyanwo ĩ, he Karũngũ wa Thang'wa atunywo gĩtĩ gĩa transport kũrĩa Senate. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩakũ? Gĩtĩ gĩa gũkũ gwitũ. Hena mũndũ ũgwĩtwo Gakuya gĩa trade, chairman wa trade, gĩtĩ gĩake nĩ targeted. Itĩ iria targeted thĩinĩ wa mbunge na Senate nĩ itĩ cia andũ aitũ. Nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, Ndĩndĩ nĩ tũĩ nĩ egũ-improve haha na nĩ egũcenjia. Ndĩndĩ nĩ mũndũ mũgĩ, wanyita? Na ithuĩ twĩraga andũ tũmũgũtaraga nĩgetha rĩrĩ, tondũ ithuĩ tũrathikĩrĩria ground, tũgakwĩra andũ maraiga ũũ, ũngĩka ũũ no gwĩke atĩa. Ndĩndĩ is a good person na nĩ mũndũ tũkũrũmĩrĩra acenjia agĩa mũrũgamo. No rĩu itĩ ici irenda gũthiĩ nĩ itĩ citũ, nĩ tũgwĩtĩkĩria? Nĩ tũgũkorwo haha tũgĩsupport atĩ itĩ citũ ithiĩ? Niĩ ndirĩ wa hau. Nĩ nguga Ndĩndĩ aikare hau. Wa mbere, tũngĩrora qualification cia gĩtĩ Tokorwo mũkwĩrwo o ta kĩa DP ũrĩa mũrerirwo kĩima kwanyu gĩacoka o kwanyu. Tũtikwenda ti ũguo, reke ngwĩre. Ndũĩ kĩa DP nĩguo mũrerirwo, mũrerirwo gĩtithiĩte. Atĩ gĩtithiĩte. Kĩrĩ o mũciĩ. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Ndĩndĩ Gĩatunywo komũkĩane ũkaigũ. Ndĩrangũra atĩrĩrĩ, ici no mũkorwo mwanengerwo gĩacoka kwanyu, no ti kwanyu gĩacoka. Mũndũ wanyu nĩ agũrirwo kũndũ kũngĩ. Ndikana wanyita ũrĩa ndĩrakwĩra? No gũcoke no ũtunywo kĩndũ kĩnengerwo mũrũ wa nyũkwa, na mũrũ wa nyũkwa nĩ agũrirwo kũndũ kũngĩ. Koguo affiliation yake na woni wake na maũndũ make ĩ matirĩ kwanyu, no rĩtwa rĩa kwanyu akoragwo na no nĩ agũrirwo nginya na mbũri na akĩhika na mũtimenyaga. Koguo no mũnengerwo, no mũrutĩrwo ndĩndĩ budget, mũrutĩrwo ndĩndĩ budget ĩ, mũreherwo mũndũ ũngĩ atĩ no wa kwanyu, no we ngoro yake ĩ na meciria make na maũndũ make ĩ matirĩ kũ. Reke gĩtĩ gĩikare na ndĩndĩ, tondũ wa mbere competence, knowledge yake ya economics is unmatched. We nĩ mũthikagĩrĩria ũkaigua. Koguo ndĩndĩ angĩ improve hau ĩ, twakũra twathonga. Aya, eke ndithia nini nigetha njuke tũrĩkĩrĩrie, no ndeto itararĩ njĩkĩre mũkonde, tondũ no ndeto njiguĩte na mũhuhu. Ndĩraigua ODM nĩ maroiga atĩ nĩ marenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa ndĩndĩ, atĩ gĩtĩ kĩa mbeca matingĩruta wega maũndũ makinyanĩre matarĩ na gĩtĩ kĩa budget. Koguo marenda gĩtĩ kĩa mbeca na maheo gĩtĩ kĩa budget. Koguo na nĩ oire Raila nĩ aragĩtia itĩ nyingĩ. Ndĩraigua nginya nĩ aretia gĩtĩ kĩa weta na itĩ na nĩ aretia tũtikatha. Ndĩraigua nginya Kennedy no kĩa UAC. Bwana Gatonye. No reke njuke mheshimiwa Joshua nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nyina wa gacomba, niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonie gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box. Ĩ nĩ tondũ kaĩreke ngwĩre, ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici, ciana ndiũ tũngĩracithomithia nakĩ? Ndingĩenda ũkĩhũrĩka, my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000, ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. I know mko na talents, lakini mko na vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati toka utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir and our very own Sanaipei Tande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From maGen Z hadi wakoro, ma students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15 sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlight show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Nĩ thaa 3:57. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Haya, mathaa maitũ magĩkorwo nĩ mainĩkĩrĩra na tũgagũcokeria ngatho mũno. Nĩ ndĩroka harĩ we mheshimiwa Joshua nĩgetha ũrĩkie na kapũ kaũndũ kau kwendaga kũgweta. No rĩngĩ hihinya *496#, cagũra box nĩ ithathatũ peke yake, ũcagũre ĩrĩa ũreciria nĩyo ĩna kagĩna. Yatumũrwo nĩ ũgũgĩcoka wamũkĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa box ĩyo o hau hau, gũtirĩ ũhoro wa gweterera draw. Tũrĩkĩrie na point ĩyo wĩnayo, mheshimiwa Joshua. Ngwendaga kwĩra kana gũkiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa your brother arathĩnjwo na we nĩ wona ndũrĩ na ũhoti wa kũmũteithũkithania kũrĩ thũ na Reke athĩnjwo. Na nĩma horera wakiri, na nĩma nĩ wona haha nĩ arathĩnjwo. Wanjikũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ nĩoĩ atĩ kaba ũkĩage gũkorwo ho atĩ kinya rũhiũ rwaku nĩ rũrataranio na rũrĩa rũkũmũthĩnjaga. Wa gatatũ kana wa mũico, ndirikanie mheshimiwa Ikona, thĩinĩ wa mbunge he maita matatũ you can vote yes, no vote no. Ku abstain nĩ kwa mũndũ ũrĩa wĩ mbunge. Waga ku abstain, mũndũ ũtarĩ mbunge eragwo ararĩ absent. Njoke ndĩkĩrie na kuga ũũ, harĩa Mwai wa Kĩbakĩ, harĩa andũ magĩthiĩ multi-party, ndĩra mheshimiwa Matiba makumaga kĩama-inĩ gĩa Kamũnoga makĩbomaga ciama ciao, andũ nĩ makwĩraga ta Mwai wa Kĩbakĩ aikarire angĩkauma kana nĩ aikarire angĩkama join mwena ũyũ ũngĩ. No mũririkane mũico-inĩ kandi ĩrĩa yarĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ nĩ yacokire gũka gũthondeka bũrũri ũyũ harĩa marigĩrĩrio-inĩ. Na ka mũico biũ nĩ wa Home Thuku, nĩ wagweta atĩ kũrĩa Kĩharũ atĩ to tairo nĩ twagĩrĩirwo to move away from that kinya gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ngũririkania atĩ thukuru ĩrĩa ndathomeire ĩtagwo Akũyũ Primary School, mheshimiwa Ndindi Nyoro akĩingĩra hĩndĩ ĩyo thukuru ũtarĩ na tairo warĩ na mean score ya 206. 8 ya mũico ĩrĩa ĩrekire ĩranyitire 316. Ngĩrĩkia rĩu biũ biũ biũ, bwana Gatonye, ngwĩciria nĩ ngiuga ũhoro ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa judgment ya Wanjikũ ĩgakorwo ĩgĩkwo in future. O ta ũrĩa tũgĩthura President William Ruto nĩ twaugaga ũrĩa ekĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa ngirigaca na minister wa gĩthomo. O ta ũrĩa tũgĩthura Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta nĩ twaugaga ũrĩa ekĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy prime minister na minister wa finance. Ona mĩaka ĩyo ĩgũka matua magĩtuo ma gĩũteti nĩ gũkoragio hĩndĩ ĩrĩa kũgari ũũ rĩ, we wekire atĩa? Wanjikũ ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ, ngwĩciria nĩ ũĩ atĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro arakire ũrĩa kũragĩrĩire kũringana na circumstances iria irarĩ ho. Thank you, reke tũkinyie hau. Yes, no wega gũcokera tũtira support Ndindi athĩnjwo na onio mathĩna tondũ towe wĩ ika wagire gũthiĩ mbunge, nĩ kũrĩ angĩ ona tũtirakĩigua nĩ maragĩtitimũrwo kamĩtĩ-inĩ ciao. Nĩ ngwendaga twarie ndeto ya Raila Odinga, ndĩraigua maũndũ make ma kũrĩa EU nĩ marathiĩ ũguo makahana ka megũthongomana nĩ ũndũ wa wagi wa kagĩna, nĩ aretia gatege ga private jet, ti mũndũ wa gũthiĩ na commercial. Gatege gaikarage kena maguta nĩgetha hĩndĩ ciothe enda gũteng'era Kigali akoya gatege, enda gũteng'era Yaounde rĩu nĩ egũgĩthiĩ capital Ka milioni 77. Ka milioni 77, tũbeca tũingĩ kũringana na wĩra marĩa mũndũ ũyũ arutĩire bũrũri. No anyway, tũkinyie hau na marĩa arathiĩ kũrutĩra na marĩa arathiĩ kũrutĩra bũrũri, tũkinyie hau, ĩyo yuma baratha. Thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His